stesheni ya Inoro TV. Ni rucini rwega rwa tariki 24 mweri uyu wa kenda mwaka wa 2025 tugakorwo mukira mitambo-ini ya Inoro TV mwiroreri. Ino ni tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukeriria maundu megie ugima wa mwiri na ni maundu megie ugima wa mwiri ruhonge-ini rureheire andu mathina matiganite ruhonge-ini rwa marihi ma thibitari rungu rwa mubango wa SHA. Nitukoretwo tukiona mihinga itiganite iria ikoretwo ikigumira ruhonge ruru mwena wa thirikari ugithie na mbere na gutariria mitaratara iria iratwarithia na mbere ya kurunga. No ninge mwena uyu wa uheani wa motungata kuroneka ta aria maraheana motungata aria meregereire kurihwo rungu rwa mubango uyu wa SHA maundu ta matari mararungika uria kwagireire tondu ona riu kiumia giki nitukoretwo tukiona mathibitari mamwe makiuga matikuheana motungata kuri arwaru aria meyandikithitie na mubango wa SHA na marauga makinyetio hau ni thirikari ni undu wa mathire maingi maria thirikari iri namo na makauga mathie na mbere oguo ni kuga hatire motungata mari hotaga kuheana tondu matikire na besha. Na twaneigwa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale akiuga ati mathibitari maya maririhagwo gugikinyiria mweri 14 wa o mweri nigetha gutigagikorwo na thina wa murigo wa mathiri no kurakioneka ta mundu macio matari marakinyanira na nikio tukinyite haria tukinyite muthenya wa mweri. Ni uhoro wa magathoni na thirikari ni eranĩire ati tukiingira mubango-ini wa urigiti na njira ya SHA mathire maria mothe mari rungu rwa NHIF makuirwo ni SHA na thirikari ikiuga ni gukorwo ikimariha. No riu tukiingira mweri wa 10 niguo turahingia mwaka mugima thutha wa bururi kuhimbiria mutambo kana mubango wa urigiti kuhetukira SHA na mathibitari makiria ma andu kiumbe ma matura-ini na matauni-ini marauga matire mariho mbeca icio ni maretia gicunji kia mathire matarihitwo cia NHIF tutokite cia SHA. Marauga makiria ma ciringi bilioni 70 nicio maretia thirikari na riu maugite wenda urigiti kuria thibitari-ini ciao no urihire mbeca farifari ne andu igana mekuhota uguo. Ni tugucoka tuigwe kuma kuri thibitari cia thirikari na kuo kuu kuhana atia mena thina wa kurihwo mbeca cia insurance ni SHA kana hihi one mararihwo tondu SHA ikiri ya thirikari hihi ni rariha thibitari ciayo cia thirikari. Maundu macio mahana ate na iguru ria mothe ri we mwiroreri niwe uthiaga thibitari nie nawe twarwara na ithu tuthiaga thibitari. Hihi we wathie thibitari ni uratungatwo rungu rwa SHA na hihi igutungatite na gikiro kihana atia? Tumenyithie kuhetukira namba itu ya SMS ya 2288 mutambo-ini wa YouTube kuria mutambo-ini wa X o hamwe na kwaraniria na andike itu matura-ini ni tondu me hau itura-ini rianyu araniria nao utuhe woni waku ni tondu ino ni tafarira ya uge waku haha niho uthikagiririo. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina na nie njitagwo Gathoni wa Njihia no mbere ndaya mwiroreri reke twambe tukumenyithie mohoro maria tukumatheire gukinyagia ithaa riri. Gatho cia mwanya toguo Gathoni agutariria tumenye na njira ya matemo maria mahanikite gukinyeria ihinda riri. Senator wa county ya Naikuru Tabitha Karanja augite ni aguthingata bunge ya Senate kumurika uria aikari a kihoto magiteithika kumana na thina wa muiyuro wa mai uria ukoretwo ukionekana mahinda kwa mahinda na makiria riria kwagia na mbura nene.
Tabitha aritie hindi ya icera riake kuri aikari a itura riu kuria aikari aya maugite ni marenda thirikari ya kaunti na thirikari nene imarumbuie makiria ma family 5,000 nicio ithengetio kuma miciini yao ni muiyuro uyu wa mai. Aikari aya makiuga matigitwo magicakaya na hahu munene na ugwati wa kuhofanirio ni mai maya na gututhuka kwa mirimu ya giko. Ile hofu niko naye ni hiyo magonjwa ya waterborne na kila kingine yote, watapata malaria. Umesikia hata nyoka wanasema zinaingia ndani ya nyumba zao. Kwa hivyo lazima serikali kuu ingie. Tujaona any government fund, tujaona any support from the county government. Hatuna macho, hatuna chakula, hatuna mosquito net, hatuna kitu yoyote. Wamama wanalala njaa hapa. Kama leo tumeweza kurescue msichana amekuwa na mtoto wa 1 month kwa maji, wanalalia mitungi juu. Seriously, hii ni humanity kweli? Hii shida imeletwa na mtu, sio jambo la kawaida. Haa maji tumekaa naye ambaye ilikuwa imekuja juzi, hiyo unakubali, lakini hii ni sababu kuna watu wamehusika, hii maji kakuja hapa. Tulikuwa tunajenga barabara hii, imewekwa rami na World Bank. Kama hii land haingekuwa halali, I don't think kuna vile World Bank wangekubali kuchukua title ambayo ilikuwa legal na ikuwe ifanye kazi yenye imefanyika mahali hapa. Kaunti yetu iko na disaster kit. Hiyo disaster, kwa sababu hili jambo ni disaster. Kwa nini hatujaiona hata mtu mmoja? Akuja tuambie kwa sababu hii ni disaster na tuko na hiyo kit. Hawa watu wasaidike. Na riu tumurekecia uteti kuria abunge amwe wa Kenya Kwanza matongoretio ni muhuri musharisha wa aria ingi bunge-ini ya kibũrũri Silvana Sosoro ni mokireire uria wari munini wa president Rigathi Gachagua makiuga ati akoretwo agicogera a Kenya kwa muka abunge acio a Kenya Kwanza makiaria hindi ya mĩcemanio ya kuhurira President William Ruto Defe kaunti-ini ya Nyamira. Atongoria yani mamenereirie utongoria kana atongoria mung'ethaniro makiuga wira wao no kuhunjia ndũrĩrĩ na matire na mibango o yothe ya kuguna muingi. Oho ni mathiete na mbere kuga ati thirikari iri na mibango miega kuri a Kenya na makoria iheo kahinda nigetha ihote gukinyaniria ciraniro iria yerire muingi hindi ya campaign. Yule mzee ambaye tulifukuza kazi anaitwa sijui Chiedha. Ule mtu anaanza kuambia watu mkiona hao viongozi wakiwa mahali pigia wao kelele, waambie wakwende. Hapa Kisii hatufanyi siasa ya fujo. Tunafanya siasa ya amani. Lazima tujue ya kwamba kuna serikali ambayo iko katika hii Kenya. Na hiyo serikali inaongozwa na William Samuel Ruto. Asante kwa President William Ruto, alikuja akasikiza financial experts kama sisi, akaenda akasecuritize income ya hii nchi. Sasa hivi amelipa macontractors, wamerudi nyumbani, wamerudi kazini, sasa barabara zetu zinaendelea kujengwa. Na tuikare na uteti ucio kuria atongoria a mwaho wa thirikari kuma kaunti ya Nyeri ni manyururetie mwaho wa mung'ethaniro thutha wa atongoria mung'ethaniro kuga thirikari ya President William Ruto ndiri tabarira cia uthii wa na mbere ikoretwo igikinyaniria matura-ini. Makiaria hindi ya cikaro cia kuhura ikundi itiganite njeki thiini wa icigo cia ubunge cia Nyeri tauni na Kieni. Atongoria maugite thirikari iri na tabarira cia muingi ingirahira makiria thiini wa kaunti ya Nyeri. Nĩ hĩndĩ ya cikaro cia kũhũra njeki mũingĩ mwena wa Karishen Kieni na Kiamũirũ Nyeri taũni. Ambunge wa Mbogo Wainaina wa Uthaya, Eric Wamũmbi wa Mathira, Duncan Maina wa Nyeri taũni, Seneta wa Homo wa Matinga Njoroge Wainaina wa Kieni na mũmbunge wa kaunti Rahab Mũkami manyũrũrĩtie mũng'ethanĩro. Twamwĩra barabara ĩrĩa yake no marũa ndĩgakinye marũa, yume marũa yoke Gatito ethie Nyeri taũni, yumirĩrwo harĩa Kimathi University, yumirĩrwo Brookside Junction. Tiga ndo mheshimiwa wanyu arĩ thĩinĩ wa thirikari milioni 211 ndangĩraheirwo cia gũthondeka cukuru. Abunge aya makiranira guthi na mbere na gutindika tabarĩra cia uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Nyeri, makiria waki wa barabara. Ona mũrikabuzi no ngaingĩthie nacio na nĩguo tũrauga andũ aitũ
ate ihinda rĩrĩ tũrĩ ho rĩ tũrute wĩra ta tũtoe rũciũ twahĩtũke gakwo araugire nginya mbere ya president thitima ĩkĩheanwo kenye gĩkatĩa tondũ kenire ndige thutha hanini nĩguo nĩthuĩ tũramũsapoti tondũ na ithuĩ tũrĩ akĩeni marabinga maendeleo arĩa marabinga barabara cia Kieni arĩa marabinga maĩ ma Kieni arĩa marauga tũtikamũbange tuoka tukamaugira mbu. Atongoria aya makinyũrũria mĩario ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua ya kwenda mũingĩ kugĩrĩria atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari rĩrĩa mathiĩ matũũra-inĩ. Na rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ahũre inegene atĩ tuoneka tugĩrĩrio nĩkĩ hihi. Kwa hivyo si tunasema tutaendelea na kazi, tutashirikiana tukiwa kwa wabunge wengine wa hapa Nyeri tulete maendeleo ambayo tunaweza kulete. Sasa sisi tumeamua kama viongozi wa Nyeri, tumekataa mwito wa siasa duni, siasa za matusi, za kutukanana na za kuchafuliana majina. We want politics of development so that our future generation can have a country to be proud of. Mĩcemanio ĩno ya kũhũra ikundi njeki ĩrĩa ĩkoretwo gĩtabanio-inĩ ambunge a mwahũ wa thirikari ĩroneka arĩ njĩra njerũ ya ambunge a thirikari marahũthĩra gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na marĩa ĩratanya gwĩka. Nĩ na athuri erĩ mekĩrĩte tũbuti twerũ ũkarora nĩ ũrĩkũ ndagĩtarĩ na nĩ ũrĩkũ wathiĩ gĩthĩnjĩro tondũ kũrĩ mũndũ ũratua tume thirikari-inĩ ndarora ũcio nĩ mũndũ wĩkĩrĩte kabuti kerũ no gũtũtwara gĩthĩnjĩro. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo nĩ riboti ĩyo na mohoro macio ma Theuri wa Mbogo kuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩmo megũtũtirihĩra matemo maitũ ma mohoro ihinda rĩrĩ. Rĩu tũrike ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru kana ũrĩa mũtaratara mũbango wa SHA ũraruta wĩra na ũrĩa makĩria ũrarutithania na mathibitarĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe o hamwe na madagĩtarĩ aruti a wĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ nao mararutithania wĩra atĩa na mũbango ũyũ wa SHA. Rĩu gũtwambĩkĩra ndereti kana kwara mĩaro ya kĩondo gĩkĩ kĩa ndereti ĩno tũkwanjĩrĩria na Gathoni wa Njihia ũrĩa ũrĩ na ataramu arĩa marĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Gathoni ndũkĩreke tũkũnengere mwaro. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina na toguo watarĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na andũ arĩa marũgamĩrĩire mathibitarĩ na nĩ ma mũingĩ o ũndũ ũmwe na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na aya nĩo megũtũteithĩrĩria gũcora mbica ya ũrĩa maũndũ mahana guoka nĩ thirikari kũrĩha mathibitarĩ marĩhi marĩa maretia kuma kũrĩa gwa SHA. Na ririkana mũbango ũyũ wa SHA wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩteithĩrĩria gũkinyanĩria ũrigiti wa mũndũ wothe kana mũbango ũrĩa wĩtagwo wa UHC na nĩ tũgũkorwo tukĩigua kuma kũrĩ andũ arĩa matungatagĩra arwaru o mũthenya. Nĩ tũkinyũkĩtie makinya harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio wa UHC. Gũkũ studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinyana harĩa haraihu na niĩ mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na Sarah Ng'ang'a na ũyũ nĩ mũnini wa mwandĩki rungu rwa mathibitarĩ marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Rufa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Sarah, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you so much. Karibu na ningĩ haha kwĩna niĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Alex Irũngũ ũyũ nake nĩ CEO wa thibitarĩ wa Mbagathi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nake nĩ egũgĩkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ndagĩtarĩ Alex, karibu sana. Asante sana Gathoni wa Njihia na Harun Maina. Thank you muno nĩ kũnjĩta. Karibu. Thank you. Sarah, reke twambĩrĩrie nawe tondũ mwena wa Rufa nĩguo kwa ihinda rĩrĩ ũhoro rĩrĩ mbũkĩte mũno guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi maya ma SHA. Minister Duale hĩndĩ ĩrĩa aheirwo gĩturwa gĩkĩ kĩa minister wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ eranĩire gũgĩkinyĩria tarĩki 14 o mweri thibitarĩ nĩ cirĩkoragwo cirĩhĩtwo mathirĩ mao ma SHA kana mbeca iria magĩtungatĩte arwaru rungu rwa SHA. Mũbango ũcio nĩ wambĩrĩirie hihi tũkiuge mĩeri igana ona ũgĩcoka ũgĩkinya handũ ũgĩtiga kana ona tũtiakũrire? Mũrega athikĩrĩria Inooro TV, nĩ ngũcokia kĩũria kĩu ndorio njuge o torĩa CS wa health
aingirire na akiranira ati o mweri 14 mathibitari ni marikoragwo makiriha mbeca iria mahuthirite no tungata wa kuona arwaru ne njuge undu ucio ni wekekire kwa mweri umwe tu na tukiona undu ucio ri mwega muno ona gutuika ona cia kiriho itia kirihirwo mbeca irikiene ciarihirwo mbeca o ka percentage kanini muno na riu kumania ningi riu hindi iyo gugituika mweri 14 ni iragikinya tugeterera na hatire kindu turona na sera ni kurakinya handu thirikari ikauga mbeca iria thibitari imwe ciretia citiratwarana na kana wona claims ici ciakinya kuria kwa ministry cigakorwo cigicenjio na no makorirwo makihitukia mbeca icio wakamwira murwaru atungatiritwo gukinyaga ati hau kana tatucorere mbeca ya uria kurakinya hau ati thibitari mbeca iria we oretia thirikari ikauga ici ni nyingi muno na noyo yahitukitie undu ucio ni njuge ni umwe wa maundu maria makoretwo magituhinyiriria ithui andu aria tuigite thibitari kana ithui turatungata arwaru ni gutuika murwaru ni aroka agakinya thibitari murwaru ucio akaheo huduma yothe agitumira kandi yo ya SHA okoro egukite maternity akaingira akaheo tungata mwega muno akainuka na mwana na notification na dawa iria akihetwo maundu mothe akaheo no indi atiriri claim yo yakinya kuria gwa SHA ugakora ni yahitukio tariu wiki irathirire ni maranyitire claims nyingi muno ciahitukitio cigakinya nginya ni cia kurihirwo ni urociona ci haria payment ine muthenya umwe kindu thaa 10:30 cia kiroko nyamu icio ciothe igiscrapwo na igicoka igicokio ati ni irekwo uchunguzi riu ni kuonania atiriri claim iyo koragwo na process iria igereire ndaihu muno nigetha ingigatuika claim iyo ni kurihwo thibitari claim iyo haria yakinya ni kurihwo wetereire mbeca ici ni irarihwo ri ni yarigwo wona yarigwo uratuika riu ukoria gitumi niki ukerwo ndo attachire notification form no uira wa mane ati warora system iyo notification form iyo yari attached maybe yari page number 3 no karigwo machine ne kuoneto nire page number 3 agikorwo ni machine irarora agikorwo ni mundu mwandikitwo kuria gwa SHA na ni ararora claims icio ri iroka ri nionire page ino number 3 kuguo ri tondu kiri no ndungi to ni yekirwo system ini ri na ni werwo attach document iyo ri ithe ndwake attach wa attach claim iyo ikwambiriria upia ni to wakire muthenya ucio kuguo kunania mbeca iria urari urihwo ri ni ciaka atia ni ciorira nduri na mbeca wina cio na riu ucio ni undu ukoretwo gituhinyiriria muno tondu tariu tene kuma twaria maundu maya maratuika kwina maundu mataramenyekana wega uria SHA iraikara ona kuri kundu kumwe tutarona system ini kuri kundu kumwe riu tutarona system ini kundu kumwe atia kuri ringi kundu riu turakoragwo tukiona system ici uria irathie kuri kundu riu ta icio riu ciothe icoketio iria turatuma ri riu mundu ndarahota kuona atiriri claim iyo ri riu irakinya ku tukiri na mwihoko ati no tukurihwo tondu ithui tutirarega kiria giothe megutwitia ithui twirindi kuneana Thank you, Sarah. Tuyoka kurwe ndagitari Alex. Thibitari ni cia muingi. Ndiwe kana inywe muri na matatata ma thibitari cia andu kiumbe kana kuria mubango uyu wa SHA ni urathi na mbere uria wabangitwo. Thank you muno Gathoni. Na reke njuge ati system akorwo thina system wina thina ndire na thina tu kuri private kana gwi public akorwo system wina ga challenge kana ina kaundu gatarathie wega ni kuga andu othe users aria maramihuthira ni marakorana na uritu ucio otiga ati ringi ambiriria na kuga ni atiriri Gathoni ni we SHA Social Health Authority ege na ithatu hari kigina gia primary health care yo ni level 4 gucoka thi na ni hari chief social health insurance fund ni level 5 ruta kuria ngoragwo Mbagathi na ni hari gia chronic emergency and critical care
oneyo muno muno nĩ ya level 5 koguo ndikiwe kana my sister where I encounter thĩna na fadio ya chief kana nĩ primary health kana ciothe ithatu no nĩ tũgũkĩaria direct ĩno ĩgĩthiĩ na mbere no ũmane atĩ SHA CS Ndware okire office mweri wa gatatu na rĩu kwĩna CEO Dr. Mercy Mwangangi arokire July no Gathoni ũngĩririkana atĩ SHA act yahĩtũkirio nĩ parliament October 2023 na ya operationalized kana yambĩrĩirio mwaka mũthiru October 2024 kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ NHIF yarĩ kuo rĩ na nĩ yarĩ na board rĩ na nĩ yarĩ na CEO na management team marĩ kuo rĩ mwaka ũcio mwara tuga na gĩthũngũ transition rĩ nĩ atĩa mekaga kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrenda kũria na tũcokerio nĩ atĩa mekaga tondũ rĩrĩ tarũ ũguo my sister arauga rĩ mathĩna mau tũrakorana namo ma system macio nĩmo tũngĩakorirwo tũkĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũcio ũmwe nĩ magũkorwo mathondeka system ĩgũserve igĩna icio kana ĩgũtungata igĩna icio ithatũ kũringana na policy na act ũrĩa tarĩirie tondũ nĩ clear nĩ theru mũno koguo tũkauga ĩrĩ ona gathĩna na ĩrĩ ona thĩna SHA no ũngĩrora tarũ CS Ndware na CEO Mwangangi marageria kũruta wĩra na ũrĩa tũngiona gĩthũngũ overdrive tondũ harĩa ha mwaka ũmwe rĩ harĩ ũndũ wabatiĩ gwĩkwo na ndwekirwo na andũ acio nĩ twakĩmarĩhaga na magoti maitũ koguo hau ciũria icio nĩ ndĩrauga he ciũria andũ mabatiĩ gũcokia mauge ũrĩa mekaga no ũmane atĩ harĩa yambĩrĩirie ti hwerĩ no ĩrakĩgeria ĩrĩ ona mathĩna na ti mathĩna manini ũma nĩ ũma tondũ nĩguo kũrĩ na ndagĩtarĩ kũrĩa kwa thibitarĩ cia mũingĩ nĩ mũcemanĩtie na mĩhĩnga ĩyo ya gũkorwo atĩ claim iria watũmire kũrĩa kwa ministry na maki approve ticio ũgũkorwo kĩrĩho nĩ megũthiĩ mambe ma review ũguo nĩguo ũma na nĩ ũndũ ũratũgia mũno na tarĩu ũndũ ũmwe hena kĩndũ metaga app coding ũrĩa mareka Gathoni nĩ kuga atĩ nĩ woka Mbagathi kwa ngerekano ũkĩingĩra harĩa Mbagathi ndagĩtarĩ ũrĩa wakuona kũringana na ũrĩa woka rĩ akuona na malaria wathimwo no admitwo na wadmitwo wodire koguo ndagĩtarĩ ũrĩa wakuona rĩa mbere eka app coding harĩa uga Gathoni oka ena ndwari ya malaria no thutha wa thikũ igĩrĩ wĩ wodire wonwo rĩ kana waikara kũu rĩ ũkoneka na pneumonia wĩnayo nona rĩu harĩa ndũngĩcoka harĩa system-inĩ wongerere pneumonia no gĩthondekwo ndagĩtarĩ nĩ agũkũhe kĩndũ twĩtaga antibiotics nĩgetha ihonie pneumonia na no ũranyua cia malaria rĩu wakinya kũheo rũtha rĩ ndagĩtarĩ aka attach discharge summary marũa marĩa ũheagwo kiuma thibitarĩ kuga wokire ũrwarĩte ũũ rĩngĩ tũrona ũrwarĩte ũũ ona rĩngĩ tũrona ũndũ ũngĩ na ũrathi kinya thieta koguo discharge summary kana marũa mau ma kuonania kinya nĩ waheirwo antibiotic kinya nĩ wathire thieta wona watũma gwa SHA ĩyo rĩu ĩratuĩka hena mahĩtia ona angĩ makauga nĩ fraud no anyita no mahĩtia muthenya wa kerĩ ndagĩtarĩ ona wena pneumonia kongerera igũrũ rĩa malaria hena pneumonia no anyita koguo discharge summary ĩgĩtũmwo kuonania nĩ waheirwo antibiotic muthenya wa kana rĩ gũtirĩ mũndũ ũkuga nĩ fraud kana gũtirĩ mũndũ ũkuga hena thĩ koguo gakoraga users kana providers tio mena thĩna nĩ system yao na rĩu macio no maũndũ marĩa andũ mabatiĩ gũkorwo mahingũrĩte ũguo ndagĩtarĩ kũrĩa thibitarĩ mũtitũmaga claim mũrwaru akiuma thibitarĩ harĩa ha mũico kũrĩha mũtũmaga maũndũ macio o mũthenya ũrĩa mũrwaru akinya mũrwaru akinya nĩ tũtũmaga kĩndũ gĩtagwo pre-authorization nĩ kuga watũma nĩgetha tũmenye kana account yaku nĩ njega na akorwo account yaku nĩ njega kana nĩ active ĩ muoyo rĩ tũkerwo admit mũrwaru ũcio na mũmũtungate rĩu hau ũgĩtũma nĩ rĩugaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Irũngũ rĩ Mbagathi nĩ kuo arathondekwo na nĩoka na okana twathimũthima ena malaria koguo nĩyo twatũma atĩ ndagĩtarĩ arathondekwo malaria
magakiuga atiriri account yake ĩmuoyo muthenya ũyũ ũgĩthondekwo kana muthenya ũcio ri rĩngĩ ũkahũrwo mbica gĩthũri kana ũgekwo ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ akona ningĩ ona wĩna pneumonia kwa ngerekano no rĩu nona ũkĩadmitwo Pulioth ĩrĩa twaheirwo nĩ ya malaria ndagĩtarĩ ndangĩcoka harĩa kana ona mũndũ ũrĩa wĩ billing ndangĩcoka harĩa auge igũrũ rĩa malaria na rĩo mũthĩ nĩ tuone na pneumonia no anyita rĩu tũgĩtũma claim nona Pulioth maugire ũthondekwo malaria rĩu tũgĩtũma claim waheo rũtha rĩ rĩu nĩho twatachaga maratathi mau my sister arauga na nĩ ũkũ attach discharge summary ĩyo rĩu watũma makona atĩrĩrĩ twaheanire Pulioth athondekwo malaria na rĩu tũrona nĩ aheirwo antibiotics nona rĩu hau nĩho thĩna ũreka atĩa rĩu ũgakora atĩrĩrĩ provider na chief ta ithuĩ rĩu twĩ stranded nona tondũ arĩa marora system ya ũrĩa ũrarora system rĩ arona wathondeka malaria akoria atĩrĩrĩ antibiotic harĩ malaria ciarutaga wĩra ũrĩkũ nona rĩu andũ mangĩaga gũikara thĩ rĩu mathondeke yo tondũ nĩ nyamũ ĩgũthiĩ ĩkĩaramagia mwanya wa providers na andũ a SHA na ĩthiĩ na mbere na kũrehe mbara tondũ rĩrĩ ũngĩkĩra provider atĩ na fraud no igua nawe nĩwe wamũhingĩire system ndĩangereire pneumonia na ndongereire antibiotics nona rĩu ĩyo nĩyo mbara nĩwe ĩgagĩthiĩ aramĩtie kĩ handũ kũrutithania wĩra hamwe ĩgathiĩ aramĩtie mwanya ũrĩkũ koguo ngwĩciria kwaranĩria na system ĩyo nĩ handũ ha kwenda harorwo mũno na nĩ ũndũ wa kũgegania Gathoni atĩ rĩu tũrathiĩ kũnina mwaka ũmwe na ndirĩ ndaigua handũ hena training ya system tũrathiĩ kũnina mwaka ũmwe ndirĩ handũ ndaigua andũ metĩtwo marore kĩndũ twĩtaga monitoring and evaluation report ndirĩ ndaigua na nĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ na ithuothe tũrenda SHA ĩrute wĩra andũ SHA ĩgakĩruta wĩra rĩa gĩkorwo andũ matiraranĩria tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũire na gũtirĩ ũmenyaga maũndũ mo ĩni ũthikĩrĩrie provider makwĩra system ĩna thĩna tiga gũtwĩra atĩ system ĩna 88.6% no igua mĩario ta ĩyo nĩ gũcoka ningĩ yakinya handũ rĩ andũ makamĩoya na njĩra ĩngĩ no igua Thank you muno Ndagĩtarĩ Alex ũndũ ũmwe na Sarah nĩ gũtwambĩrĩria ndereti wega na gũtuonithia kũrĩa kũrakĩgĩa na ngurutano gatagatĩ ka thirikari ũndũ ũmwe na mũtambo ũyũ wa SHA kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngwenda ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Harũ Njoroge wa Maina onake arĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkĩrũgamĩrĩra mandagĩtarĩ rungu rwa ngwatanĩro yao ya KMPDU tũigue nao kuuma mwena wao nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ maracemania nayo hĩndĩ ĩrĩa marageria gũtungatĩra arwaru kũrĩa mathibitarĩ-inĩ Harũ. Thank you muno Gathoni nĩ gũtwambĩkĩra ndereti wega mũrĩ na ndagĩtarĩ Alex na Sarah Ng'ang'a tũgwatarĩria mwena wa studio nakuo tũrĩ na ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji nĩ chairman wa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ akĩrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ũguo nĩ ena ũmenyo wa marĩa namo mandagĩtarĩ na aruti angĩ a wĩra thibitarĩ-inĩ maragerera kana maũndũ marĩa maragerera magĩtungata mũingĩ rungu rwa insurance ĩno ya thirikari ĩrĩa rĩu nĩyo ya SHA tondũ nĩ twakiumire kwa NHIF na toguo ndagĩtarĩ Alex atarĩria rĩu tũkirie kũringa mwaka mũgima hua nĩ tondũ ũtungata wa SHA wanjĩrĩirie mwaka mũthiru mweri wa 10 na mweri wa 10 ndwagĩtigio thikũ 5-6 ũinĩkĩrĩre mweri wa 9 watigia thikũ 5-6 ũinĩkĩrĩre tũingĩre mweri wa 10 ũguo nĩ kuga birthday ya SHA nĩyo rĩu yũkĩte no ndathikĩrĩria ndiraigua anga ta tũgũkũngũĩra birthday ĩyo na njĩra njega ndagĩtarĩ karibu sana kwerwo ta rũcinĩ nĩ kwega mũno ngĩcokia ngatho Harũ nĩ kũnjĩta ũmũthĩ na nĩ nguona nĩ wega mũno Mũkenya ũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera tũkamũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ nĩgetha ahote kuona mĩtambo ĩno ya SHA ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra atĩa tondũ kiumia gĩthiru nĩ twaririe tũkiuga SHA gũtwaranaga na nũũ ũramĩona no ũraria ũhoro wayo kũrĩ mũndũ gũthiĩ auge SHA nĩ njega mũno tondũ akĩrĩa either arekĩrwo mũhuko kana tondũ wa ũtungata ahetwo nĩ SHA
na nä hakuoneka må ndå å ngä nake kuga SHA ti njega ona hanini tondå nä amĩmenete na nä amenete maå ndå marĩa marario mayo na nä kå rä å ngä å kuga o guo ti njega tondå ndä må teithä tie ona hanini na nä koretwo akä igua nginya taraiywo nä gå tuä ka mbeca nä atinä tio no araruta mbeca ingä må huko kå rä ha ũtungata wake ingä enda kå gweta rä u ta ndagä tarä arä a tå rå gamagä rä ra arä a marä kä two nä county governments kaunti ya Nairobi na no ngä mä rå gamagä rä ra tondå ngä rwa national gandanek ä kä ro ä mwe ira tå koragwo nacio nä njå rä u me må gomo-inä tondå okorwo matarä hä two mä cara yao na ndå gä korwo ũtarä hä two må cara na SHA ä korwo ä rä hä two kaunti ya Kiambu ũmũthĩ nĩ thikũ ya 24 mweri 24 arĩa me wĩra-inĩ arĩa matagomete gũtirĩ mũndũ mũrĩhe mũcara wa mweri wa August gũtirĩ mũndũ mũrĩhe mũcara aya angĩ marutaga wĩra ona matarĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩronire ũmũthĩ nĩ megũthiaga kũgeithia gavana makamũririkanie na mamũheire wĩra na ndaũrutĩte tondũ mena mĩeri ĩrĩ matarĩ mona ciringi ona ĩmwe na mara expect marute wĩra mũruti wa wĩra ũhana ũguo ndĩrenda ũmenye nĩ kuga SHA yake ti ndĩhe na ĩtarĩ ndĩhe ona kwarĩ harĩ special scheme ĩrĩa makiugaga civil servant scheme ndarateithĩka oro na hanini athiĩ thibitarĩ no ũrerĩhĩra na hĩndĩ ya mũcara wake ũkarĩhwo mbeca icio nĩ igakorwo itinĩtio mũndũ ũcio angiuga atĩ tikũiywo araiywo tondũ ararĩhĩra kĩndũ atangĩona nĩ twacoka tuona mũndũ ũcio kaingĩ thibitarĩ citũ cia thirikari nĩ ikoragwo rĩngĩ ciagĩte equipment irĩ rendwo facility irĩ rendwo na tũgagĩkora rĩu tondũ ndagĩtarĩ ena ũmenyo nĩ aramenya kĩrĩa atangĩhota kuona kũu arĩ na ti muohe atĩ no nginya athondekerwo kũu athiaga kũrĩa watho ũmwĩtĩkĩrĩtie no athiĩ kũrĩa guothe angĩenda gũthondekerwo koguo kaingĩ ũkoraga nĩo client aingĩ a thibitarĩ ona icio cia private no mekuo no athiĩ no aigua rĩu no akĩrutĩre mbeca ingĩ mũhuko na nĩ kuo nakuo wakora nao nĩ mauga nao matirarĩhwo na mbeca icio nĩ ciakinywo na icio aruta mũhuko kĩrĩa arĩha rĩu noko kĩngĩruta wĩra no iria tũgweterera atĩ SHA nĩ ĩkũrĩha mwena ũrĩa rĩ no aigua matikĩrĩ na indo mwena ũrĩa matinagĩa na indo tondũ ũtiacokerio mbeca koguo mena thĩna ndagĩtarĩ onake ũgũkaga nake ona ruta ciake mũhuko agĩkora system nayo ĩronja mwena ũrĩa rĩu nĩ wakĩona aumĩte kwa Njũngũrĩa athiĩ kwa Njũngũmĩri koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩno ĩgĩe na ũndũ wa kũnyihia ũteti ĩrore akorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ weherio ũteti-inĩ nĩ ndĩronire mũteti ũmwe wa Kiambu arũgamĩte handũ baratha-inĩ na igua Kiambu thibitarĩ ĩtirarutwo wĩra rĩu tũrorete mĩeri ĩna kuma rĩrĩa ndagĩtarĩ magomire no mũteti ũcio wekĩra aronire kĩega nĩ kwĩra andũ atĩ nĩ gavana ũrahũrwo handũ haririkane andũ aya nĩo mamũcagũrire mamerĩire nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkona niĩ mũteti ũcio ingĩrambĩte gũthiĩ thibitarĩ nyone kana ũguo kũrerwo nĩguo thiĩ njikarie gavana thĩ tũkaria nake tũgerekane atĩrĩ tondũ ũngĩrĩona gĩtĩ akĩhete rĩ nĩ ekũhota kũigua tũteithie andũ arĩa matũheire kura nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthiĩ kũrĩo rĩ magagĩkorwo makĩrĩ muoyo tondũ tũkabatara kura icio no nĩ wega mũteti ambe erore we mwene arore nĩ atĩa ndĩreka andũ aya mbere ya kũgeria gwĩciria relationship yake na gavana tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mbara na gavana tondũ Kiambu gũtirĩ ndagĩtarĩ na mbara na gavana tũrenda gavana aeke maũndũ marĩa igoti rĩu gĩtieke andũ ndagĩtarĩ othe macoke wĩra-inĩ na arĩkio gĩko ũguo tarĩu ũndũ ũmwe ũrĩa twĩkĩrĩte wa mbere biũ hau nĩ mĩcara ĩtige gũcererwo na tũkĩrĩkanĩra nĩ marĩrĩhaga mũcara mweri 5 mangĩrĩha mũcara mweri 5 nĩ kuga mweri 9 igĩkinya iria SHA yagĩokorwo ĩrĩhĩtwo rĩ mekorwo marĩhĩte makorwo marĩhĩte nĩ kuga ndagĩtarĩ witũ athiĩ thibitarĩ kũrĩa arĩthiĩ rĩ nĩ egũthondekwo no rĩu tiguo kũrĩ njĩra rĩu ũcio wĩna thikũ 20 arĩ mweri 24 ũmũthĩ rĩ kana acio mena mĩeri ĩrĩ matararĩhe rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ nĩ atĩa mwega mangiuga wa SHA no ho harĩa tugire gũtwara no ũroria na nĩ ihinda rĩrĩkũ ũramũria gũtirĩ mũruti wa wĩra wa kaunti ya Kiambu ũngĩgana SHA tirĩ ndiamwona ndagĩtarĩ nĩ mũndũ na nĩ wagweta amwe ao matirĩhĩtwo mĩcara mĩeri rĩu ĩrathiĩ ĩrĩ na nĩ egũthiĩ gwetha ũtungata ũcio wa SHA tondũ mũrimũ kana ũtungata wa ũrigiti tondũ naguo mũrimũ ndũrakĩenda kũmenya kana mũndũ nĩ mũrĩhe kana ti mũrĩhe
tambe tucokie ikinya rimwe thutha maundu megemaine na ndagitari uyu urarigita mundu agacoka mundu ucio akanjia kugirikira thibitari. We no aruta wira waku wi ndagitari no arigita mundu ucio no mundu ucio akanjia kugirikira thibitari tondu shade na murihira hau hathiaga atia ndagitari ni aratigwo na murigo onokorwo tiwe hihi ukiri administrator wa thibitari ri kana superintendent ri ni aratigwo na murigo wa murwaru uyu kumenya uria gwika tondu riu ningi ni makianjia kuingirania ciuria cia kuriha cash tondu ringi shana ikiregire kuruta wira. Ngiria kiaga muno Harun kiu thibitari ici tukoretwo cia thirikari cia county iria nyingi ungithie ni ugukora ona arwaru maigitwo handu ni ta njera makiri tondu ni maremirwo ni kuriha biru ni okire na agithondekwo no agituika he kaundu atekete gaca kana ni akiririe kirigiirwo riu ndagerekerio thibitari ndingimurekereria tondu ndarihite na ndari na mbeca cia kuriha ungi ni kugwa gwite ta twarithia nduthi ringi ni accident ya nduthi ni athire agituika no nginya ekirwo cuma na ndakire na mbeca cia cuma na ndarihite kiria ca kogwo riu kuguru kugwo gwake harekete atiri kurathio na mbere gwithukaga thibitari mbeca cuma ndangikiona na thibitari gutire cuma hindi yo ndangirekererio riu ni kuigwo igitwo ku haya hena mutumia uguthia tuike ni ahirwo mwana na heo mwana nake ndarihite ca ni gwatuika riu nake tondu ndangikerekerio thibitari mahinda maria kwiritwo mahinda maria yugite akwandikirite within 24 hours ni mathirire gutari declaration ikitwo mutumia uyu ekuri ha mbeca kuma muhuko ri angikuri ha kindu 5,000 no ndauma nacio na ruo nirukire ni akenderi thire ahirwo mwana acoka kumugia hwa tuka thibitari ndingimurekereria tondu na thire aikara mweri wa mbere aikara mweri wa keri mweri wa gatatu na muthenya ni atarirwo ciringi 1,200 cindi ratumire ku mundu ucio mareho ria mareho waiver committee ni ikoragwo ari kihakenera muno tondu urarigwo mundu uyu ri ni meciria mariko twinamo makumuiga guku tondu wa 5,000 ya tomwigite tondu wacio riu cia kinya 70,000 ni agite 5 70,000 cio kuona hindi ono omuthenya uri ikarite ri thibitari gitanda kiu arakoma kana hwara ikara ri kindu kimwe ni ati mundu ngirange occupy mundu afika kibatara kindu gia keri mundu uyu nginya hindi angiatetwo ni murwaru ni athirire wigite mundu ta murwaru thibitari ri nitakumuho muhete ni muimite kihoto giake mundu ucio nigetha arie na anyue aikare muiciri agikara na kuhunjari na gutire wira ungi umuhete kuure anaido maid is the devil's workshop othio akora ngari cie parking kaigwa ngari oni arugura tuka sigino he kanyamu karathukire thibitari kanyamu kage na hau tondu andu aya maikarite guku mena mahinda mena moritu mao no mariona mitwe yao na meciria mareka no mahana ngingo akora agira no maje biashara ingi marioku marioku waiver committee makomena wira mutu muno o tukiuga ca ni rauta wira o tukiuga ca ni njega ingihwa tunyihio uteti bururi-ini kiria gitari kiega tucoke thi ona ko tikwamba kwira rutikiega ri tuthie turunge kuguo wothe kuhitanu twambe tukire tukahinda andu matekumeneke kirathi na mbere twarunga kwagira ri tuke twarie tukaria mwari umwe andu makiona uria turauga niguo kuri. Thank you muno ndagitari Githinji. Ndirona mundu utumite SMS harauga atiriri SHA is a scam. I was at KU referral. I was forced to pay 89,000 shillings cash. Todo SHA ndiramuteithia. Mundu ngerauga atiriri level 4 Rumuruti Laikipia County wanalipisha hata mgonjwa kwa clinic on Thursdays hata kama umesema umelipa SHA mwaka mzima na governor hafanyi kitu. Riu agakiuria governor ataithiririo horo ucio no ne hekiuria rori atiriri kweni hawa pia wanaitisha mafuta ndio watutibu na akakiuga turia kiuria kiu ne tuoria ugerauga atiriri nilienda Subukia hospitali nikaambiwa siko kwa SHA na nilitoka nayo nikaambiwa na nilikuwa nayo nikaambiwa nilipe cash. Ugerauga atiriri SHA irenda mundu arihe mbeca cia mwaka mugima andu aingi akirathi giathi ni areme ni SHA icio no ndumiriri iria uratutumira mwiroreri
tuthiite na mbere na tafarira ya uge waku tukimurika utungata wa SHA thiini wa mathibitari maitu uria SHA irarutithania wira na muingi na arwaru kure mathibitari-ini o hamwe na uria irahota kunyitithania kana gutungatira thibitari cia andu kiumbe o hamwe na thibitari cia thirikari na nitoigwa moritu maria marikuo riu reke twambe tuthie imwe kwa imwe kinyagia kuria Molo tuigue uge wa aikari a Molo iguru ria uria utungata wa SHA uhana mwena ucio makiaraniria na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru umuthi tukiaririria ciegie motungata ma urigiti na muno makiria ruhonge-ini rwa urihi wa motungata macio SHA tuigue aikari hihi SHA iramatwara atia na kiumio giki nituronire mathibitari ma andu kiumbe oro undu umwe na maria ma misheni magikirugamia motungata mao kuri aria maririhaga kuhetukira SHA magikiuga matikoretwo makirihwo reke njaranirie na aikari korwo gikuhiriria tu ambia na marito twire hihi wiyukiti ikinya ririria mathibitari maya kurugamia motungata mao na njira iriku aha maritwa njitagwo na Hashoni Mau ni ndi muikari wa Kipreft na uhoro wigie kuhinga mathibitari macio kuregana na kurihwo na SHA meke tuge uhoro ucio ni ugutuhinyiriria muno tondu mundu arifocagwo gutumira bia cash na nebia iria itaroneka no undu wigie SHA kindu kiria mabatie gwika no ku implement o hanini gitumi ni irarihira andu no andu ni mara waste time muno kuri uguo mundu akirwo kiria network anga ni igwire anga ni ikiri ate undu ucio ni mabatie gukorwo maki implement kidogo nigetha andu matigae ku waste time na kindu kie undu wa mwisho uria nguga kindu kiega nikio kiendagia magithondeka kindu kiu no gikorwo gikiega na gikorwo kina uguni ni ngatho reke njaranirie na muikari ungi tutaririe hihi we motungata ma SHA ukoretwo ukimona atia ni maratungatira muingi na njira iria ibatie na ndeto-ini ino igie mathibitari kweheria motungata mao kuri SHA umiyukitie atia njitagwo Muigai wa Mburu muikari wa Moro kaunti ya Naikuru wa mbere no njuge ugima wa mwiri nikio kindu kiria gia bata thi ngima gikirite maundu mothe otonga wothe thi ngima ni ugima wa mwiri no njuge SHA ina mathina maingi muno tondu SHA ni yathondeketwo ina nia njega ya guteithia wa Kenya no he andu maingirite kuo kuthondeka biashara na njuge SHA ni raretia andu down muno tondu wathi mathibitari-ini ukaigua system ni irathie thi haya agiko mundu arenda guthinjwo ukaigua arerwa anga ambe arehe mwaka mugima mathibitari maya ma muingi no njuge mangigiria kuhuthira SHA ni tukugieka muno tondu andu megwitio cash na andu ingi matire na bia cash no njuge thibitari ici cia andu muingi na cia makanitha ni iramenyerete guthondeka faida nyingi muno hindi ria NHIF irari kuo riu SHA imaikarie thi imere rita riri system ni tofauti matiguthondeka bia iria mathondekaga tondu hau niho ndirona SHA makiuranwo na thibitari ici cia andu muingi uhoro wigie bia tondu andu a thibitari marauga ni matumirwo mbeca nini SHA kauga nicio ciagiriire na hindi NHIF ni monaga mbeca nyingi riu andu othe maikare thi to tutingithaka na ugima wa mwiri kana ni uraruta wira kana nduraruta wira andu othe maikare thi na andu manyihie okoroku aiko kwi mundu urenda gutonga na SHA ambi etikire wa Kenya membere yake atige gutonga ndagika ino ni agatonga na kurima waru kana gwika undu ungi ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku mwena wa Moro na ni ndire no ndungi nguongerera ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thegio muno Joel ni undu wa guturehera uge wa aikari na ni twakigwa makitariria ati mutambo ungigithondekwo no ukorwo gitungatira muingi na njira iria yagirire tugicokereria guku studio turi na arugamiriri kuma honge itiganite kuria mathibitari-ini aria makoragwo magitungatira arwaru o muthenya na koguo ni marataukirwo wega ni haria hari na gathina mutambo-ini uyu wa SHA reke nyambiririe nawe Sera ni tuigwa aikari kuria Moro makiuga uhoro wa hindi rimwe na rimwe mundu ni arerwo mitambo ni irathie thi tuiguire ndagitari Alex agitutariria uhoro wigie thibitari kuremwo ni ku update angikorwo murwaru hari na handu hangi akioneka ni murwaru ni mathenya mariku mangi mari mutambo-ini uyu maria hihi ithue twina guku nja twi muingi tutire turataukirwo nimo no ni mara hinga na njira nene uhoro wigie inyue
ta mathibitari gukorwo mukirihwo kuringana na motungata maria muheanite? Reke nyambe njokerie mundu woria kiuria kuria Moro, na nĩ ndona ndarĩ aranyita wega ũrĩa kũrathiĩ, nĩgetha nyambe ndarĩrie aikari aitũ a bũrũri wa Kenya na arĩa makoretwo magĩtũmĩra kandi ya SHA. Ithuĩ tũtiroiga atĩ NHIF nĩ yatũrĩhaga mbeca nyingĩ kana nĩ twakĩrĩimaga mbeca nyingĩ. Kĩrĩimu ũkĩrĩimaga o kĩrĩa ũthondekete mũrwaru. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya NHIF rĩ, nĩ marĩhaga maita merĩ kwa mweri kũrĩ mathibitarĩ, na ũkarĩhwo claims at least nuthu ya iria ũkoretwo ũgĩthondekana. No rĩu rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA rĩ, claims iria ũkoretwo, andũ arĩa ũkoretwo ũgĩthondeka claims iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩhwo, nĩ ũrathiĩ rĩmwe ũgakora ona ndũnakinyerio 2%. Na tondũ ndũnakinyerio 2% rĩ, nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha mandagĩtarĩ, nĩ ũkũremwo nĩ kũgũra ndawa, na nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka. Ngĩcokia kĩũria kĩu kĩngĩ gĩaku, no njuge SHA nĩ ĩkoretwo na thĩna wa mĩtambo rĩmwe na rĩmwe, ũgakora rĩngĩ kwĩna delay ya patients, tondũ rĩngĩ nĩ ũtũmire help me turamita pre-auth kũrĩa gwa SHA, na ĩgakorwo nĩ ya delay gũcokio, kana ũgakora mũthenya ũcio rĩ ĩthĩ biũ na wageria gũtinda ũkĩhingũra karathiũrũrũka na gũtirĩ ũndũ ũroka. Koguo thĩna ũcio wĩkuo, nao nĩ njuge nĩ mageretie, tondũ mbere-inĩ kĩambĩrĩria warĩ mũru mũno makĩria, no mahinda maya rĩ nĩ kũrĩ na improvement nene mũno. Ngĩcoka unge Bwana Githinji point ciake iria cia ũhoro wa ũrigitani kana healthcare gũkorwo ĩkĩnyitwo na njĩra ya political. Ũndũ ũcio no nyende twambe tweherie biũ ũhoro wa politics thĩinĩ wa kĩhonge kĩa ũrigitani, tondũ Gathoni ndũngĩringithania muoyo wa mũndũ na mbeca, na muoyo wa mũndũ ndũngĩũringithania na politics. O toguo kwerwo atĩ ona ũngĩtonga mũno no tonge mũno na andũ matirĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ũtonga ũcio andũ matingĩwona. Ngĩaria ciugo icio ngaririkana ũhoro wa ciana cia Isiraeli na kũrĩa ciumĩte, na ciana cia Isiraeli nĩ ciarereire Ngai nĩ kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, na nĩ twakĩonirio moimĩrĩria marĩa ciana cia Isiraeli cioimĩrĩire na kũrĩa mathĩna macio makiumaga na resort ya maũndũ macio mothe magereire. Nĩ njuge arwaru aitũ ona ithuĩ tũraheana ũtungata, tũraigua rĩu nĩ tũkinyĩte tũgetĩka ciana icio cia Isiraeli, na nĩ tũrathaitha Ngai, nĩ tũrahoya Ngai mũno kũgĩe na ũgĩ na atongoria aitũ maheo ũgĩ, o ta ũrĩa Solomon ahoire akiuga ekwenda ũgĩ nĩgetha ahote gwĩka atĩa, kũgĩa na ũtongoria. Tondũ tũngĩtuĩka maũndũ mothe tũrĩrũaga na politics, atĩ Bwana Githinji anjĩra ũndũ ndĩramũcokeria na njĩra ya politics, itekũrora ũrĩa ũrabatara nĩ gũtungatwo, tondũ nĩ ũkire thibitarĩ, mũrwaru ũrĩa nĩ ũkũumia. Mũrwaru ũrĩa rĩ nĩ ekũumia, tondũ egũgĩthiĩ thibitarĩ agakora gũtirĩ ndawa, tondũ niĩ Gathoni nĩ tũkĩrũire na Bwana Githinji na tũrekĩrwo ũndũ ũyũ atĩ nĩ political. Reke ũndũ wa mbere nĩ ngwaria na ndĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno atĩ maũndũ ma politics twambe tũmeherie biũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo healthcare, na toguo Bwana Githinji oiga twambe tũcoke keheri. Na no ndĩroigĩte ũguo mũthenya wa ira njĩtĩtwo station ya Inooro radio, ndĩroiga nĩ ngĩenda tũgĩe na gĩikaro around table, twaranĩrie medical board, andũ a SHA, stakeholders, ona arwaru arĩa mangĩhota gũthiĩ handũ hau, tũcokanĩrĩre tũranie atĩrĩrĩ thĩna wĩha, na thĩna ũcio rĩ
tukweheria atia nigetha ki nigetha mathina maria meho thiini wa health care mathire na mathire na mathire biũ tondu gutirathie wega na tugikaro hau hegie ndeto cia uteti gukorwo kiingiririo honge-ini itiganite cia bata guku bururi-ini tariu he muikari umwe waria hau na ndona miario yaku ya kuga mundu ucio araria kuringana na miario ya uteti kana matua make kana miario yake iratwarana na uria ateti mararia mutino wa kuingiria uteti ruhonge-ini rwa bata rwa ugima wa mwiri kuri nginyagia muingi uria roka gwetha motungata kuri inyue thibitari mwagirirwo gukorwo mugiteithiririo kuheana motungata ni uriku? Thank you muno Gathoni. Na nima ateti gwe kundu matabatie gukorwo makihura uteti ta tondu ta riu wa mbere ni ati Gathoni ni uwi ugima wa mwiri no atwarirwo thirikari-ini cia matura na itwaritwo thirikari-ini cia matura ni gukwira ati uhoro uria uraheanwo kuria grassroots na riu ungithii wira mundu uria gutari akunyita ndeto uria gutari na akumitwarithia uria gutari na ni ukuona hari county kana thirikari 47 cia matura ona ungirora ugima wa mwiri uria uratwarithio ni ngurani muno. Gavana Sakaja ona kuri ona mathina ma gucerithagirio mbeca kuma exchequer ithui healthcare ni imwe ya thiini ya kiraniro kia Gavana Sakaja na andu a Nairobi kira twitaga manifesto na nikio rona maita maingi ni turakorwo magatheti-ini na ni turakorwo ma TV-ini gukirwo maundu mega marekwo mathibitari maitu muno ta Mbagathi kuria ngoragwo ugakorwo ndutekagwo Mbagathi taru ndongia imagine ati ta procedure kana to thĩnjani neurosurgery no ngĩgĩkire thibitari ta Mbagathi kana mundu no kiaregetwo guoko gukagwa na gugacokio thibitari ta Mbagathi na riu mathina ta mau Dr. Githinji arauga mekuo na mekuo muno tondu ni ugukora county ingi priority cia thirikari iria riho ri health care ti priority no ithuĩ twina munyaka tondu county ya Nairobi ona kuri ona mathina to gutikire kundu gukinyanagira igana kwa igana. Sakaja gavana we mwenyewe ni atongoretie hare na akanyita healthcare na agakorwo ni akoragwo ari ready na nikio wonire ona ni acenjirie kinya system ya utongoria wa mathibitari maya ma level 5 akirehe CEOs na ni rathire level 4 tondu healthcare ndungimirora taru twikarite muno tukiarĩrĩria horo wa healthcare financing ucio no undu umwe hari maria matanda mabati gukorwo thibitari ndona tukigarura page kana kare atiriri tuesha ni rari na mbeca ciho alafu ndagitari Githinji kuria aratungata ona ndangithithia ta to gutire dawa na gutire equipment na ndangithithia ta to nurse timurihe no wira wa tuhu koguo thina uria wiho munene ni ati gutire na kindu tungita uniform na uria ugima wa mwiri ubati gukorwo gitwarithio ugakora county fulani ta Nairobi ugima wa mwiri na motungata mari iguru ugathie county ingi to taru ndirauga uguo ni tondu wa riri na wira uriho taru riria county ya Kiambu no igwa ndagitari Githinji auga na ni mato niguo kuri matuku mau mothe mandagitari magomete koguo county iria i hakuhi ni ya Nairobi na nikuo turona arwaru wa Kiambu no ti murwaru wothe wa Kiambu ngihota guka Mbagathi nona ugakoraga ni turona account ingiri turigiceirie na ni undu ukubatara urorwo muno na andu metane na maranirie morani atiriri ni twakidifofire health na ni tukoretwo ho miaka eno yothe 10 na kindu ni hatutereire ikinyana ni hatubatie kurunga wanyita no ndagitari ni kwagiriire ogwo ati wagiriru wa motungata ma ugima wa mwiri mariringanaga na wendi wa muteti kana wendi wa mutongoria uri uriho riu tiguo kwagiriire Gathoni no mutino uri uriho niguo kuri na ucio niguo uma ni uguthi ugakora county ino ni raka wega muno ugima wa mwiri county ingi ndireka nona riu mahetia ndi uria tugwika no anjairio na ithui
kurani atiriri tarufu kwa ngerekano Senate nä batie gå kana watho ta rä u kwa ngerekano yuge harä kä gä na kä rä a kä rathondekwo thä inä wa county budget mbeca cigana ona gå tirä budget ibatie kå approve nä county assembly kä gä na percentage kana tuge kwa ngerekano kä baå harä igana iterä two irathiä kä kå rä å gima wa mwä rä na rä u magä å ke na guidelines ciathiä å gima å cio wa mwä rä rä ikå hå thä ka atä a thä inä wa mathibitarä to rä u rä å gwati å rä a å rä ho nä guo wä ho na nä guo kå rä kuraringana na ngabana na kio ndirahura tirwa kone Nairobi to ngabana Sakaja ucio ni undu ekiriire kiraniro-ini giake thibitari cia Nairobi ni iraruta wira na uira uriho ugakora kaunti ingi kuringana na ngabana uria arenda na andu ake ugakoraga undu ucio uri thi na sera tariu kuria Kiambu ni muonete wongerereku wa arwaru aria hihi maroka gwetha motungata thibitari-ini cia andu kiumbe ni undu wa thina ucio wa arigitani gukorwo makoretwo mugomo kuria kaunti ya Kiambu na hihi agakorwo nikio mukire na murigo ucio wa gukorwo ni muri na claims nyingi muratuma kuria na taringi gukagia na uhoro ucio wa kuyuria ciuria niki thibitari fulani ingihirie claims uguo reke njuge rufa itana announce 14 days cia suspend card cia SHA arwaru nä maraingĩraga aingĩ mũno thibitarĩ na ũgakiona nginya tũmabuku tũrĩa makuĩte nĩ twa exercise book ona ũndũ wa tũmakirie mũno tũkarigwo nĩ twatigĩrĩire nĩ kwarĩ mabuku makoragwo me ma maternity booklet twatuĩkire enforced atĩ ona we wĩ private hospital no nginya ũkorwo na ibuku rĩu nĩ tũrakĩmona moimĩte mũno thibitarĩ ici cia thirikari makuĩte twa exercise book tũkĩandĩkĩtwo no nĩ gakĩhũrĩtwo mũhũri gagakĩoneka mũrwaru ũcio imĩte thibitarĩ ĩrĩkũ rĩu kuoguo tũkamoria ũtũrĩte ũthiĩte gũkũ nĩ atĩa gwaikara koguo mũthĩ gũtirarutwo wĩra koguo rĩ nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũgomeire mathibitarĩ ndorore thibitarĩ tu cia private na ũndũ ũcio nĩ ndĩragwetirĩra wĩ mathibitarĩ-inĩ mothe na nokio nĩ ngũcokera maita maingĩ mũno gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũtige gwĩkĩra ũhoro wa politics kũrĩ health care tondũ andũ nĩ mekũgĩa na nĩ mekũhatĩrĩrĩka mũno tondũ kwa ihinda rĩrĩ andũ aingĩ ona matirĩ na mbeca tondũ rĩu ithuĩ tũkĩigĩte mawĩra atĩ mũndũ no anyone ũguo hihi ecirie ũyũ ngũmũrũgamia ndĩmũhoe ciringi 200 nĩ ekũhe na rĩngĩ ngakorwo na mbeca icio nĩ mabiũ biũ ndirĩ nacio ona niĩ no ngeyũria kĩũria kĩu atĩrĩrĩ Gathoni angĩkorwo niĩ director mũgima wa thibitarĩ nĩ agĩte rĩ ũrĩa mũrwaru ũkire gwaku rĩ mbeca ici arutire kũ ta rĩu ona tũtangathĩte mũgomo ũcio wa SHA kũrĩ mugomo kiria suspension iyo ya kadi cia SHA ni urakora kuri atumia maroka mutumia ucio Gathoni wa murora desperation iria ĩ maitho make biũ ni arakwĩra atĩ niĩ ndĩhokete gũteithio nĩwe na Ngai mutumia ucio Gathoni ũgwĩka atĩa nake wĩ ta mũndũ wĩna ũngai thĩinĩ waku ũkuga ndwĩkĩringithania muoyo na mũndũ no nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũmũtungata no ũma nĩ atĩrĩrĩ delivery ĩyo nĩ wa conduct nĩ inũka na mwana ciana ona iria kĩmera magego Gathoni tũtarĩ twarĩhwo mbeca icio ta rĩu iria cia the defunct NHIF rĩ ciana ciragĩtũreherwo tũraheherwo ciana iretwara na tũmagũrũ mamu wao agoka agakwĩra gaka warora system ndarĩ arĩhĩrwo mbeca icio no anyita kuoguo rĩ kwĩna thĩna na nĩkĩo ndĩroiga reke tũtige politics thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora no ũma nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno mangĩhũra mũno ũgima ũyũ wa mwĩrĩ kana mage bata wa ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria haha rĩ mũndũ ũcio arwara ena health cover njega mũno ena health cover ugakora mũndũ ũcio nĩ arahota gũthiĩ Aga Khan, MP SHA, Nairobi Hospital na mathibitarĩ marĩa makĩrĩ igweta inene nake mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũtangĩhota nginya kũrĩha kabe ĩyo rĩ egũcokekia atĩa Gathoni na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtanarĩhwo mũcara mĩeri 3 ndagĩtarĩ rĩ
ora expect murwaru uria uguthie kumukora ri ngoro yake ihana atia ona ngakenio ni madagitari maitu tondu ni mabiu madagitari ni macenjirie piu ona tutoria twathiaga twitwana tunini mathibitari ugakorona ni uretira kuingira tondu ni ugukora dagitari ucio na hinyiririo ti murihe mieri 3 no arekaza kwenda gucimairira ki murwaru ucio no kiria gi ngoro yake tondu mundu ucio ti murihe ringi ahurire siblings ciake thimu ndumira transport ngombera guku na guku koguo mundu wothe ti mwandikani twina mathiri tondu taru ungiuria the defunct NHIF ningiaririria uhoro wa mathibatari maria me private urban rural hospitals kana ruhonge-ini rwa rufa ni 76 billion 76 billion cie thire-ini ri na thire ucio no uroengerera no ukwiongerera na ni ureongerera ri 76 billion na tukoretwo cai ihinda-ini rigana atia 1 year nducia miaka 3 koguo cigakorwo cie billion cigana ireka atia angikorwo ici ni ireka atia ni irarema kurihika angikorwo ndu uyu tukuhura na politics tutangiikara metha-ini turania atiriri thina wokire ku ni atia twekire ni atia tungicenjia kana hihi ni mirutire ya mbeca ici iwe wi gathoni we ni ucangire 500 ndagitari ha ni acangire kana ni atinirio mucara-ini mbeca ciganona tondu kwaga gukorwo andu aria mandikitwo mawira niyo percentage iri ireka atia iraruta mbeca kana iratinio mbeca cia ki cia fadia guthondekana na waria hihi maigite mabiacara kana me maundu-ini mangi na ringi mundu ucio no ehote na aratwara mutoka munene muno bara ugakora tondu ni erirwo waingira kuria gwa Sara ni primary health care ri kou ri register tu na SHA ni ugwika atia waingira kou ni ukurihwo ona ugitwaraga ngari yo nene biu ri angikorwo no ku register tu waingira kuri urihwo ni ugukiriha ndungiriha twambe turore handu hau tondu ni kuri mundu ungihota kuriha no ndarariha tondu ni kwagwetirwo kuria ni kwa buri niguo ngona atiriri reke tuikare round table tucokanirie nigetha tuthondeki uhoro ucio. Thank you muno Sarah na tugakihoka riri turakihingia mwaka uyu umwe wa kuma hindi iria motungata mambiriirie rungu rwa SHA ni gugikorwo gukigia na giikaro gia guthurima na kurora kuria gukoretwo na mihinga na ni atia kungikorwo gugithondekwo kwa ihinda riri mwiroreri tukwamba twekerio hanini twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti ino ni tafarira ya uge wako. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, He has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Amaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mamaramu ratoire ngombo thiini wa nyumba ino. Na arare mundu wa kirathi gia thi. Aikara nyumba-ini, barabara-ini, ona kana njera. Hatire na ngũrani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku tukĩmũrĩka wagĩrĩru wa motungata marĩa maraheanwo nĩ rũhonge rwa SHA gũkũ bũrũri-inĩ kuma mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ ma thirikari ma mũingĩ o hamwe na ũrĩa irarutithania wĩra na arigitani kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kana mandagĩtarĩ na aruti othe a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mbere ya tũcokereirie na ndagĩtarĩ gĩthĩnji mwena ũyũ tũkwamba tũhiũke Kĩrĩnyaga tũigue uge wa aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga igũrũ rĩa motungata ma SHA kaunti-inĩ ĩyo. Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na ta ũrĩa mwĩroreri wa korona nĩ mĩhang'o ya gũkorwo ya gũthambia thakame na ĩmwe ya ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo thikũ ici nĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ matũtarĩrie ona bamĩrĩ ciao ikoretwo magĩthiĩ na njĩra ĩhana atĩa thabarĩ ĩno ya SHA ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa na nĩo magũkorwo magĩtwĩra na njĩra ndaya mamũkuhĩrĩria no twĩre na mũthenya ũmwe nĩ gũthiĩ atĩa na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ithe tũretire marĩtwa makwa njĩtagwo Caroline Nyagũthiĩ ndetĩte mamu wakwa akoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ wa mbigo mwaka wa gatano okaga dialysis na njuge ni ta SHA nĩ tũteithĩtie tondũ ĩtũrĩhagĩra o bingo na kũrutia thici ya kũrutia March mamia akomaga o bingo na tũngĩtĩ kĩndũ tũrĩhaga takorwo ĩte tũteithĩtie tũngĩendetie mĩgũnda tũkendie ng'ombe tũtingĩtigĩirwo na kĩndũ ni bakwa nĩ tũteithĩtie mũno no kaga wiki maita merĩ dialysis na gũtĩ kĩndũ tũrĩhaga na tajira kũringana na ũrĩa andũ makoretwo makiuga rĩngĩ mũbango rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ndũraruta wĩra thĩinĩ wa dialysis kũrĩ kĩndũ mũrĩhaga kana gũkorwo gũthiĩ gũtĩ kĩndũ tũrĩhaga ona kĩndũ okaga akathambio mbigo tũkĩinũka nake gũtĩ kĩndũ tũrarĩha Waziri ndenda ũndarĩrie ũnjĩre mũtambo wa SHA nĩ ũrakorwo ũkĩrigita arwaru aya a mbigo kana kũrakorwo gũgĩthiĩ atĩa mũramenya wega nĩ koretwo ĩgĩteithia andũ na ũhoro wa kũrĩhĩra andũ ĩrĩa yarĩ NHIF mbere nĩ ĩrateithĩrĩria nginyagia ũmũthĩ kũrĩhĩra andũ arĩa makoretwo megũkũ thibitarĩ ya public ona thĩinĩ wa facility ringĩ cia private wathiĩ gũthambio thakame yaku kana wĩna mũrimũ ũcio wa mbigo SHA nĩ ĩratĩkĩra kĩa na ĩgatuĩka ya kũrĩha expenses icio
mwiroreri wakwa uguo niguo maundu makoretwo magithie na mbere na muno makiria guku thibitari-ini wa Kiruguya na amwe marakorwo magitariria makauga ati mutaratara uyu wa SHA ni ukoretwo kimateithia na muno makiria gwakinya ni uhoro wigie guthondeka kana kurigita maundu megemaine na higo. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thegio muno Boni wa Thuku ni guturehera riboti iyo na uge ucio wa aikari acio a Kirinyaga o makiuga ni matungatitwo rungu rwa mubango wa SHA na makahota gukorwo magikinyirwo ni urigiti ucio wa guthambio kwa higo. No tondu ni kaunti ya Kirinyaga ri hena ndumiriri itumitwo haha rauga atiriri Kirinyaga county mundu akauga ndi wa Kirinyaga county ndihite SHA mwaka mugima no ndirarigitagirwo thibitari wa Kibebe ndirageria kumitaura na Githukuyu yandikitwo na Githungu akauga no thibitari-ini ucio gutire dawa no irio na gitanda macio mangi dawa wenda uthie ugure mundu kana urugamiriri wa thibitari woria urihwo mbeca ici cia SHA ukaga kurihwo ri ni maundu mariku mahutagio ni ikinya riu kuria utungata-ini wa thibitari kana ono gagicerithirio kana kwaga kurihwo all together ni maundu mariku ma affectagwo thiini wa murutire wa wira wa thibitari na murutire wa wira wa madagitari na aruti a wira ugima wa mwiri aria me thibitari-ini ucio. Kio ni kiuria kiega muno Haron tondu mbeca ici cia SHA irehagwo icokie indo iria atumiritwo thibitari na kugikorwo indo ni yagitumirirwo no mbeca itinoka indo icio itingicokio ni gwikinya heri gwituike thibitari icio gutire na dawa tondu dawa iria ciarihitwo ciaguritwo ni ciagitumirwo ni arwaru ni gituika ni ikarihwo ni SHA no SHA ndina yuka kuriha no guo niguo kuri nginya public sector na gwakinya hindi thibitari ciatuika itire na dawa na itire na equipment irabatarania ndero wone mbica taru ya mundu ucio wi thieta ucio arabatara gwikirwo cuma na cuma ĩyo ĩkubatara kũgũrwo na mbeca cia FIF. FIF nĩ Facility Improvement Fund, nĩ mbeca gũcokia indo icio iratũmĩrĩtwo facility-inĩ tondũ mbeca icio itinoka rĩ mũndũ ũcio akora ndagĩtarĩ ekũrigwo mũndũ ũyũ tũkũmũiga ihinda rĩigana atĩa na akĩrĩhĩte SHA tũkũmũiga ihinda rĩigana atĩa gũkũ na tũtirĩ na indo ici mũndũ ũcio nĩwe ũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ erwo rĩu rĩ muoyo nĩ wa bata niĩ ndikwenda kũmaka gũkwĩrwo atĩa thiĩ ũcarie ũtungata waku thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩhota gwĩka atĩa gũkũhe ũtungata ũcio andũ ao makĩrwo mũteti nake oke nake we hĩ ndagĩtarĩ aramwĩra ũtoya thibitarĩ yake kana amũtũma thibitarĩ ya mũratawe no nĩ tondũ we arona kũrĩa kwenda kuga nĩ kũrarutwo wĩra no korwo nĩwe ũkomete hau rĩ rĩciria rĩu rĩrerwo rĩ ona nĩwe ũngĩkũrĩa ũrĩtie mbere na nĩkĩo kĩratũma tuge mũteti nĩ agĩa na ũndũ wa kwamba kũingĩra iratũ-inĩ cia mũrwaru ũcio ũrabatara ũteithio ũcio thibitarĩ nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkuona tondũ ta gavana witũ nĩngũmũririkana nĩ okire TV-inĩ na akiuga thibitarĩ ciake itirĩ na ndawa auga itirĩ na ndawa rĩ no ũkorwo akiuga mbeca itigĩcakĩũrĩtĩte no nĩ tũmonete mbere ĩyo makĩheo kana makĩrũga makuga nĩ mekũbatara kũheo ngerenwa ya kũrogota mbeca iria nyingĩ mũno no ũngĩkĩoya mbeca nyingĩ mwakĩoya nyingĩ rĩ na andũ maikara mĩeri ĩrĩ matarĩ mĩcara rĩ tũmaũndũ tũu no tũratwarana tũmaũndũ tũu tiratwarana wacoka ũga thibitarĩ itirĩ na ndawa ndagĩtarĩ ũcio wĩkwo thibitarĩ kana mũruti wa wĩra ũcio thibitarĩ-inĩ rĩ wamũtigana relationship ĩrĩkũ na mũrwaru ũrĩa we ũraugire mwĩna mbeca ũrĩa ũkoretwo agĩciria atĩ nĩ mwagĩũka mũkĩgũra indo icio na ũkoretwo hĩndĩ ĩyo mbere angĩũkiuga nĩ maraiya ndawa kana nĩ maraiya indo thibitarĩ-inĩ ithe ndwangĩigĩra mũndũ ũcio makara mahiũ mũno mũtwe tondũ we arakĩoneka akĩhana mũici nĩ mũrwaru wake o rĩrĩa we ũramenya biũ biũ atĩ indo ici rĩ mũtiaririzire harĩ inyuĩ rĩrĩ we ndagĩtarĩ na mũndũ ũgwagĩ kũhe indo ici atanarehe rĩ taito tũtarenda kũgweta mũno gĩgatuĩka nĩ ũkĩire indo cia mũingĩ rĩ kĩrĩa gĩgũcoka he mũndũ ũrĩkũ ĩtondũ mũrwaru atigwo ena ũritũ na agĩthiĩ na kũu nja arerwo ũteti witũ nĩ mwega kaunti itũ nathiĩ na mbere wega nĩguo arerwo na koguo athiĩ kũrĩa erwo gũtirĩ na ndawa kana erwo ndũngĩthondekeka tondũ andũ aya matirĩ kuo
meciria make magakomeretwo mundu andu aya nio marenda guthukia no no ngikora githukia ndagitari agikora githukia atia na mundu ndagitari tu wa miaka 5 ni mundu ugutura ha system ine ino o niguo wira-ini wake ari muteti mundu uguka miaka 5 aiguirwo tha ni andu acoke ringi na akuigirwo tha ni eherere ri niwe uguka ere murwaru ati ndagitari ni muru no ina fatana mwa mundu cio makire muri ungi ni ndakena kuona Kirinyaga makiuga macini irakiagirire nje macini mugatuigete macini nyanya ciothe irare thuku na ndakiona waziri Karoki akiuga ni iragirire no wega no ngwenda ukiuria andu acio ndagitari acio me Kirinyaga nginya waziri matwire kanao ni marateithio ni SHA makinya wene tondu njui ti arihe mishara onao matwire kanao ni marateithio ni SHA. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno ingĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ haha. Mwangi kuma Ngobeti arauga atĩrĩrĩ atĩ ona andũ mangĩenda kũrĩha SHA matingĩhota tondũ matirĩ na mbeca. Thaa ici mũndũ arwara aretherũkĩria mũthũkũrũi na mĩtĩ ya gĩthaka handũ ha gũtongia SHA. Ũcio ekũrĩa haya he mũndũ ũretwo Frida kuma Embu. Frida arauga atiriri SHA ni mbaya sana. Kendemethomera Githweri. Arauga mimi ni hustler. Yangu iliitisha 10,200 last week mtoi akiwa amelazwa hospitali. Arauga mwana wake ni akomete thibitari kiumia githiru na akirihio ciringi 10,200 tondu SHA yake ndiraruta wira thibitari-ini wa Embu level 5 na akiriha cash. Na arauga cash icio arihire ni kuhoya ni gukomba akombire kuma kwi mundu. Arauga atiriri arafu mamu wao akirwara akiandikirwo dawa cia ciringi 9,000 na gutire mundu ungioka kumuteithia na SHA ndiraruta wira. So riu macio nimo maundu maria marikuo andu taya mundu akinyite ta haha ndagitari egwika atia kana tukwanjia kuona mishango igicokereria iria yaturaga kuo matuko meho ya gucanga nigetha tuhote gukihothania mbeca cia mundu aitura murata witu mundu tutuainwo urwarire riu tucokerere mishango yo na ni iria tureritwo mwaka muthiru mweri wa 10 tugiuka kuhimbiria SHA tukirwo mishango eno ndikaiguika ringi tondu SHA ni guka guteithura na mathina maya. Ona tigucoka tugucoka tweho already kwina mishango irekwo ona riu tondu angikorwo mundu togo tugire ni agire na accident ire na no emu Kenya na fatara kuringwo kigokora ni ga ciringi egwe ekoraga ni afatara SHA hindi yo no da registered uria wa registered na gukorwo hi ni ena kire uria wa registered hi no hote guthio ona ko ni private ko public ni agire kindu na ti public ciothe ciagitwo tora tugire kwa twara no tongoria uria we county yo na ni kaundu kamwe kagituma tuge Kenyans angĩkorwo nĩ mũkaheo chance ya gũthiĩ referendum mũgetikĩra tũcokie ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa wagĩrĩire tondũ wakorwo wĩ kaunti ũkore kaunti ĩmwe nĩ ĩrakarega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ mathĩna matheri mekuo na tũngĩenda mũkenya wothe aheo kĩhoto gĩake ũrĩa kĩagĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe na atuĩkĩte aheo the highest standard of care nĩguo constitution itũ ya Kenya yugĩte. Koguo ni tũngĩenda kuga uria thirikari nene yahota kunyita maũndũ macio hamwe ikagaya mbeca igathiĩ o thibitari kũringana kiwango gĩa thibitari na nginya kũrĩa thĩ ikamenya ũhoro wa prevention. Maũndũ macio marĩ ona mbere ona hĩndĩ ya Muthee Kenyatta na ĩgĩũka nginya hĩndĩ ya Moi nĩguo kwambĩrĩirie ũhoro wa cost sharing na cost sharing hĩndĩ ĩyo ona yoka yarĩ mũndũ agĩthiĩ akĩrĩhe kĩrĩa kĩnini arahota na kũrĩa mbeca nyingĩ thirikari nene yakĩrĩhaga. Rĩrĩa tũrathire kaunti he maũndũ marahĩtania maingĩ mũno tondũ wa gũtuĩka rĩu harĩa tũgĩakĩrĩirwo mũrũthi ũmwe rĩu tũrarĩo nĩ mbea nyingĩ o tũtimenya nĩkĩ kĩreka atĩ na mũico-inĩ mũrũmi ndamenya nĩkĩ arũmire kana arũmĩire nginya. Koguo nĩ tũgĩkorwo tũkĩhoya akorwo kũrĩ ũndũ ũngĩũka mũkenya anjie kuona SHA ti ũndũ mũgeni ĩrarehe ona NHIF ndĩ ũndũ mũgeni ĩrarehe. Afya ya mũndũ ni kihoto giake he thirikari
na arĩ kona igoti tũratinio rĩthire kabangwo nĩ nĩ parliament makega kũbanga magae mbeca icio wega tũtekũra kũmenya nginya magaire atĩa no tuone mũndũ athiĩ thibitarĩ egũthiĩ athondekwo ainũke agake economy ya bũrũri nĩgetha bũrũri ũgĩe na ũhoti makĩria na hĩndĩ tũgũkorwo tũbarancĩtwo wega ũrĩa ũtarĩ rĩ ndarĩ na ũrĩa ũtarĩ rĩ tũngĩkĩruta wĩra wega arĩa maigũrũ mambate wega rĩ nĩ megũhota gũkĩria industries nĩgetha mũndũ ũcio wĩ harĩa thĩ ona akĩone kaũndũ areka kana nĩ cabaci arĩa ruga atware factory ĩyo kĩrĩa gĩothe arĩko agĩka nĩ gĩtũma akoe na kaũndũ kangĩ areka no nĩ tondũ auma na ũgima wa mwĩrĩ no twatuĩka atĩ nginya ũgima ũcio wake wa mwĩrĩ ndarahota kũũgũra tondũ nĩ kũmwendia tũramwenderia hena ũritũ na hena ũritũ ũrĩa ũtũma tũtuĩke nĩ ta Kenya ĩgũtuĩka ya the selected few arĩa mangĩhota kwĩrĩhĩra tarĩu tũkuona mũndũ wothe andũ acio marerwo marĩhe mbeca mwaka mũgima angĩ matirahota agakĩrwo ũngĩkorwo ndũgũkũhota ũguo rĩ no tũgwĩtĩkĩrio ũrĩhe tũnini na ũndũ wakorwo wĩna thirĩ wa Hustler Fund tondũ Hustler Fund ĩgũkombera rĩu rĩ mũndũ ũcio waremwo nĩ kũrĩha Hustler Fund rĩ icio ingĩ nacio icio rĩo no nginya arĩhe Hustler Fund nĩgetha akĩrĩ nacio ithe mũndũ ũcio no kĩmwĩra akiumane no kura yake omene mĩbataire na ĩgatarwo kura ĩmwe ya mũndũ ũcio ũrĩa ĩgatarwo yora wĩna ũhoti igakorwo ĩgĩtarwo kura ĩmwe kwa ĩmwe na angĩkorwo ena ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũteithia gũkũria economy ya na njĩra nene ndagĩtarĩ nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni rĩ SHA nĩ insurance ya thirikari kana nĩ rũhonge tuge generally insurance ya thirikari na gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ kũrĩ kambuni kĩũmbe cikoragwo igĩtwarithia na mbere rũhonge rwa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ kana insurance cia ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ kambuni nyingĩ nĩ haha thirikari ĩtahotaga kũringithania na insurance iria iheagwo nĩ private entities nĩ tuonaga insurance citiganĩte tũtigũgĩcigweta haha no nĩ tuonaga ciĩna mũtaratara mũrũngĩrĩrĩku wa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũrigiti ma andũ arĩa meyandĩkithĩtie na insurance icio gũkũ bũrũri-inĩ kaĩ ĩno ya kĩbũrũri kuma NHIF gũka SHA ĩremaga nĩkĩ hihi maũndũ mothe nĩ mĩbangĩre yamo na ũngĩrehe mũndũ handũ no mwĩtĩkĩrie meciria make amaigĩrĩra hau na matuĩke nĩ megũtũmĩrwo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana no rĩu ĩno ya kĩbũrũri nĩ ĩkoragwo kwĩna tũwara tũingĩ mũno tũkungĩtio kũrĩa rungu na tũwara tũtũ tũrakungio ĩtwa wĩyendi wa mũndũ nginya kũrĩa mũndũ agakorwo akĩona harĩa mbeca iraingĩrĩra tarĩu tũngĩrora ũrĩa ĩno ĩhana SHA ĩhana andũ arĩa makoretwo kana makoragwo makĩendwo ma supply services in the institutions akorwo nĩ ta arĩa mara supply ndawa kana arĩa mara supply cuma ta icio tũragweta na equipment iria ingĩ nĩ ũkuona percentage ĩrĩa maraheo mbeca igĩcoka rĩ nĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩraheo service providers na institutions koguo rĩu ũngĩrora haha nĩ ũkuona he mũndũ hihi ũrehithĩra arĩa angĩ ona gĩtama gĩkĩ gĩgĩũthũ wathiĩ kũrĩ ĩrĩa ya private rĩ maũndũ mothe maroretwo maigananĩtio nĩ mamenya gĩkĩ tũgũraga kũna tũgũraga ona nĩgetha gĩũke raithi na gĩũka quality njega nĩgetha haitũ hagacokwo nĩ mamenyaga ũhoro wa kũmotivate aruti a wĩra nĩgetha aruti a wĩra magakorwo makĩona atĩ nĩ mekũhota gũkinyĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na mathiĩ thibitarĩ iria nacio aya marakaba nĩgetha andũ kũrĩa guothe megũthiĩ mathiĩ makiuga makĩgwetaga ũrĩa insurance ĩno ĩramateithia na thibitarĩ icio cigakorwo ikiuga thibitarĩ insurance icio nĩ irarĩha hĩndĩ ĩrĩa yabatarania hĩndĩ ĩyo service nĩ kwagĩra ona county iria twĩna cio rĩ kũrĩa county ciĩna alternative insurances nĩ ngũririkana mũgomo ũyũ tweregete gũkorwo naguo wa 2024 mweri-inĩ wa May wathire mweri 8 kĩndũ kĩmwe tũgire nĩ thibitarĩ ciothe nĩ county ciothe ndagĩtarĩ arĩa matahetwo cover maheo covers na covers ciokaga maita merĩ ndagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo 2016 gũthiĩ na kũu mbere rĩ acio othe marĩ under national government nacio nĩo marĩ under NHIF na nĩyo rĩu yagĩcokera magatuĩka mekũabsorbwo nĩ SHA arĩa mandĩkĩtwo nĩ counties rĩ matianyitĩtwo nĩ mũtambo ũrĩa nĩ tukiuga counties no nginya ihe andũ ao cover koguo rĩu ta county ta Nyeri rĩ nĩ njũĩ mena Britam Kiambu rĩ nĩ njũĩ mena Mua kwĩna county cina mwanya insurance mwanya ndigũ cigweta ciothe ona Nairobi nĩ njũĩ marĩ ona ĩrĩa menayo mwanya rĩu county ĩyo andũ arĩa mena marakabwo nĩ insurance icio private rĩ
nĩ marahota kuona ũgitĩri mwega gũkĩra arĩa marĩ SHA. Harĩa mbere harĩ vice versa, kuonekaga arĩa marĩ under NHIF aya mandĩkĩtwo tene yarĩ nene nĩ yakabaga maũndũ maingĩ gũkĩra ici ingĩ cia andũ kĩũmbe, tondũ cia andũ kĩũmbe ciarĩ na limitations ciacio iria itarĩ ho harĩa. Rĩu nĩ ikĩgarũrũkanĩte tondũ ũrĩa ona ũngĩeheria limitation ici warĩ harĩa mbere ũyũ ũrĩ under SHA, ona ũngĩeheria limitation icio ona kiu gĩothe kũheagwo gĩtirĩ ho kĩrĩa atigwo nakĩo. Thank you muno Ndagĩtarĩ Gĩthĩnji kuma kũrĩa gwa KMPDU gatagatĩ ka bũrũri. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũtereba wega na gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũtaũkwo mũrutĩre wa wĩra wa SHA na maũndũ megiĩ insurance na ũrĩa SHA iratwarithania na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ma ndagĩtarĩ. Rĩu tũkwamba gũcokia mwaro kũrĩ Gathoni wa Njihia nĩgetha nake athiĩ na mbere na gũtũtereba arĩ na aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ marĩ andũ kĩũmbe hamwe na thirikari. Thank you Haruna. Mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩona Sera na Ndagĩtarĩ Irũngũ, na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Reke nyambĩrĩrie nawe Sera, na nĩ handũ ũkũhutĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ maratathi mamwe marĩa mwakorwo mũgĩkĩra mũtambo-inĩ ũcio wa SHA magakorwo tarĩngĩ matironeka, na nĩ twaiguĩte thirikari ĩkiuga tũgĩũka mũtambo-inĩ ũyũ wa SHA tũroka tondũ maũndũ mothe marĩkagwo na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu nĩgetha kweheria ũhotekeku wa maũndũ gũthagwo mũtambo-inĩ ũcio. Nĩ gũkiuga rĩu tũcokete o harĩa twageragia kweherera ha ndekĩra maratathi makwa na ndekĩra data cia arwaru hau citigũkorwo cikĩgerera moko-inĩ ma mũndũ. Nĩ kũrĩ na ũhotekeku twahota gũkorwo tũgĩcoka hau? Ũndũ ũcio nĩguo tũrageria kwĩyũria ona ithuĩ enyewe tũraheana huduma ya health care, tondũ ta rĩu tũrona wona wathiĩ claim ĩrĩa watũmĩte nĩguo nĩ wekĩrĩte notification ĩyo ĩgakorwo he page number 1, page 2, page 3 kana ona he ya 4, no ũgacokerio o claim ĩyo ũkerwo tũtirona notification ĩno, no nĩ waigua ĩrĩho. Rĩu nĩkĩo tũkarigwo atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ me kũrĩa mararora kana ũhoro ũyũ wothe rĩ ũrekwo nĩ mĩtambo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, head ya NHIF nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo surveillance team. Surveillance team rĩ nĩ timu ĩrĩa yakoragwo kũrĩa kwa NHIF, andũ mandĩkĩtwo kũu mathiaga mathibitarĩ ona matigũkwĩra nĩ maroka, megũka marũgamie mũtoka hau wa NHIF, maingĩre mathiĩ kũrĩ arwaru na makĩrĩ na system yao guoko, magagĩthiĩ makĩroraga wandĩkĩte ũkometie ũthondekete ũyũ nake rĩ ugĩte nĩkĩ araheo, magakĩrora kana maũndũ macio mothe nĩ mareka atĩa, na athiĩ he mũrwaru akora ũrĩa ũheanĩte ũreka tiguo ũreka, nĩ ũgwĩtwo nginya bodi-inĩ ĩyo ũthiĩ ũka explain, na nĩ ũgũsuspenderwo thibitarĩ kwa ihinda inene mũno ona ti kahinda kanini. Koguo no ndĩhoe ona surveillance team ĩyo ĩcoke thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩgetha haro ĩno ya gũtuĩka atĩ kwĩna ũici rĩ, acio makoretwo hihi atĩ no makorwo makĩiya rĩ, makorwo matuĩrwo cira wao na marĩhe na kĩhoto kĩoneke. Na warĩa makoretwo magĩka genuine claims na nĩ marutĩte wĩra clean, nao meke atĩa marĩhwo mbeca ciao. Ngĩcoka kuga nĩ ndaigua mũrwaru wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga akiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra wega biũ, na ũndũ ũcio nĩ ngwĩkĩra mũkonde njuge nĩ ma SHA nĩ njega na ĩkoretwo na kaũndũ kega mũno, tondũ SHA yarutirwo ĩrũgamĩrĩre mũndũ wothe ũngĩhota na ũrĩa ũtangĩhota. Koguo no ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ ũtangĩhota rĩ, agakorwo no athiĩ thibitarĩ na SHA ĩmũrũgamĩrĩre. Na SHA nĩ njega tondũ wa rĩrĩ, arwaru Gathoni nĩ makoretwo magĩũka thibitarĩ na tũkamahe na ũtungata tũgĩtũmĩra kandi ĩyo ya SHA. Koguo rĩ SHA ĩkĩrĩ njega tondũ mũndũ ũcio mũrwaru ũcio rĩ ekũinũka mũciĩ o toguo mũigua akiuga oige maũndũ mothe nĩ arekĩirwo nĩ SHA. No ningĩ Gathoni mũndũ ũcio SHA nĩ yamũrĩhĩra
no services iria aheo ri aheirwo ni thibitari kiumbe ya mundu kana ya thirikari kana ona ya kanitha. Mbeca iria thondekirwo nacio kuria ri nigetha ni manyiga ni ndarihirwo ni SHA mbeca ici itinacoka gwika atia kurihwo kana nicio riu ici mathibitari marakinya gwitia na riu ri ni heguthie handu hakinye ati thibitari ni isinkire fio in such a way ati wona thie kuria gwa thirikari gutire ndawa kuria ndingitengera private ya heo ndawa gutire na ndawa kuria faith based ya renda heo ndawa gutire na ndawa kuguo tukiarithia ikari itu wa Kenya ri tondu tukire haha tuikarite kwina andu me private kuri andu maruhonge-ini rwa thirikari ithue undu uria turetha wagiriru wa ugima wa mwiri na wagiriru wa ugima wa mwiri ndungioneka angikorwo andu meguthondekwo na ndawa iria marathondekwo na citiracokio na ndawa na maundu mothe me thibitari kana ni gloves kana ni gauze roll kana ni atia ona arutio cia wira kumenyerera meciria mao no ugima wao wa mwiri tondu waica ikuhi ni tukuona mental hospital ni ikuihura muno madagitari mathondekagwo ni madagitari maria mangi angikorwo tuguthie na mutindo koguo rireke thirikari itikire mapio kurekereria mbeca cia mathibitari na ni tugukena. Thank you Sarah na ndagitari Irungu ni tugucoka nawe no kwa hinda riri twetikirie mwiroreri twambe twikirie o hanini ni tugucokereria tuthie na mbere na tafarira ya uga wako. When the crowd are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiroto gia kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tugikinyanire muthenya wa gatano tariki 26 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Pogua directini ya wendia wa migunda. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Uthuthuria wa tifa kuonania UDA nikio kiama kiria kiuge munene guku bururi-ini. Athuri a kiama kia makuria a Kenya mathingate thayo riri uteti uthiite na mbere na gwakiriria. Na arimi a mboga na matunda kuria manyihie uhuthiri wa ndawa niguo mone thoko ya kimabũrũri. Mukundirenda kwaria nawe keheri-ini. Uga kiri urenda kumwira. Mukutera bodyguard uyu waku niwe ndirenda kwaria nawe. Ndirenda kwaria na murangiri. Maundu maria mothe marathi na mbere family-ini yao. Nie ndirokira ha. We tiwe urehete maundu macio no. Undu uria urauga niguo muru. Na undu uria urathi na mbere he murio wakwa ti undu mwega. Murio ucio waku niwe urehete maundu maya. Ndukagerie kugweta ritwa ria Anupama. We ni waigua. Tondu niki we ugwika.
Nĩ twacokereria mwĩroreri, twacokereria na itena rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku, no tutanacokereria ndereti-inĩ reke twambe tuthiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira tũigue aikari a gũkũ marĩ na marĩkũ ma kuga igũrũ rĩgiĩ motungata rungu rwa mũbango wa SHA. Ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe o hamwe na iria cia kĩmĩceni gũkorwo ikĩruta ndũmĩrĩri na kuga kwa ihinda rĩrĩ itikwamba kuoya arwaru arĩa mararũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya ũrigiti ya thirikari ya SHA. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ mũingĩ gũkũ taũni-inĩ ya Keno kuhĩrĩria haha ũnjĩre kũringana nawe hihi nĩ ũrona tũgĩthiĩ na mwerekera mwega kĩũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Hamarĩtwo makwa nĩ njĩtagwo Fred Mishek. Tũkĩte ũhoro wa thibitarĩ rĩ, niĩ ndĩ victim harĩ mũtumia hunjagĩria gwakwa kanitha-inĩ. Mweri ũcio wĩrĩgĩte gũthira agĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ akĩrwo SHA yake ĩrabatara kũrĩhwo mwaka mũgima, na akĩrĩha mwaka mũgima 6,800. Arĩkia kũrĩha 6,800 nĩ mũtumia mũkũrũ no ndĩmwĩtire cũcũ agĩtũma mũrũwe nĩgetha athiĩ agĩre mwarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Maragwa. Rĩrĩa atũmire mũrũwe hau niho ndeto yaritũhĩire akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria tũgwĩka atĩa nĩ tondũ ndũmire mwanake wakwa agĩre mwarĩ wa nyina, no rĩrĩa akinya kũrĩa erirwo mbeca iria ekũrĩhĩte cia SHA nĩ cia mahinda marĩa arakomete, SHA ĩtatuĩkĩte fully implemented, ũguo ethe thiringi 11,500 nĩgetha atuĩke wa kuma thibitarĩ. Rĩu ngenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩna thĩna na nĩ ũndũ ũtarĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka nĩ ũgũkenererwo nĩ wanjiko wa kawaida. Akorwo nĩ thibitarĩ cia private ona korwo no we mwene wĩra waku ndũngĩtuĩka ũraruta wĩra ũrutage mbeca ciaku mũhuko ũgathondekaga andũ na mbeca ũtaracokerio. Mũndũ wa thibitarĩ ĩno ya private rĩ ona akĩendaga gũthondeka rĩ nĩ ekũigua nĩ ahinyĩrĩkire nĩ tondũ na mbeca cia kũgũra ndawa rĩ nĩ egũkinya handũ atuĩke mbeca icio rĩ ndarĩ handũ araciona. Ũguo ingĩhoya thirikari yambe hinge ũhoro wa mabarabara, ũhoro wa gwaka manyũmba, maũndũ marĩa mangĩ mothe yambe hinge ĩcirie ũhoro wa health ya mũndũ ũgwĩtwo wanjiko wa kawaida nĩ tondũ health is wealth. Thank you. Turekererie na Beũ Njĩthĩ nisikie kutoka kwako labda kiafya hapa nchini unaona tuapelekwa kwa mwelekeo upi labda kwa jina? Kwa majina naitwa Samson Mushiri. Na ukiangalia hii mambo ya uzima wa mwili saizi inatusumbua sana kwa sababu ukienda hospitali wakikutibu lazima tena utoe pesa, hata kama uko na SHA haifanyi. Hospitali zote ukienda ukiangalia anakuitisha pesa, hata kama umelipa lazima utoe tena pesa, na hiyo inatusumbua sana kwa sababu serikali tunailipa lakini haitoi pesa. Ni hayo tu. Shukran. Haya, thank you. Nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari gũkũ taũni-inĩ ya Keno tũkĩmũrĩka megiĩ kandi ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ ya SHA. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio mũno Joseph Wachira nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu Murang'a. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio reke tũke kũrĩ we ndagĩtarĩ Irũngũ. Kuma mĩaka ya tene thibitarĩ cia mũingĩ nĩcio citũire cikuaga mũrigo wa arwaru arĩa tuge matarĩ na kandi, arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, na tondũ mũbango ũyũ wa SHA wagĩrĩirwo kũrehe ũiganania. Hihi kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ muonete ta rĩngĩ namba ĩkĩnyihanyiha tondũ hihi mũrwaru nĩ ekũhota gũthiĩ thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe angĩkorwo nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ SHA? Thengio Gathoni. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Thibitarĩ cia thirikari nocio igĩkuaga mũrigo ũrĩa mũnene wa arwaru kana akenya arĩa mũndũ akinya ihinda rĩa kũbatara motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ thibitarĩ ya thirikari gũtirĩ mũrwaru ũgoka ũmwĩre athiĩ. Na ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũraritũhĩrwo mũno kĩndũ gĩtagwo waiver. Waiver nĩ kuga mũndũ nĩ oka nĩ athondekwo biru rĩngĩ nĩ procedure kana motungata mau Dr. Gĩthĩnji arauga mathieta motungata manene mũno, either kana mũndũ ũcio na SHA ndarĩ na nĩ oka nĩ mũrwaru nĩ agũthirwo nĩ ngari nĩ arabatara cuma icio ndagĩtarĩ arauga. Na rĩu ta thibitarĩ ya thirikari rĩ no nginya mũmũtungate ona tiga ĩyo ĩthiĩte gakĩria. Ona mũtumia woka thibitarĩ ũmũthĩ na nĩ arenda
kugia mwana hindi ya mubango ucio ngi urari ho ri ni hari na kindu gietagwo Linda Mama na Gathoni ndagika imwe tu nguhe rugano haria tukinyite hau turi undu uyu ti undu mugeni undu ungiririkana hindi ya mugathe Mwai wa Kibaki Mama Charity Ngilu minister wa health ni ageretie uhoro wa social health insurance no uhoro ucio ona ndwambĩrĩirio na ndwakinyũkirie nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na ũndũ ũrĩa warĩ ho mũnene mũno nĩ ũhoro wa wagi wa mbia tondũ andũ nĩ moranagia nĩ magoti kana nĩ andũ marĩhe kana nĩ atĩa ũhoro ũcio ũgĩtiganwo naguo. Minister Nyong'o Professor Minister wa Medical Services no ageririe kware hĩndĩ o thirikari ya Kibaki I think nusu mukate Minister wa Medical Services makigeria kinya hĩndĩ gwatuĩkĩte mbeca nĩ kuongererwo ciume 1,700 ithie 2,000 o mũndũ ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno na ũhoro ũcio warehaga thĩna o gĩtũmi o kĩrĩa gĩatũmire Mama Ngilu ũhoro ũcio wage gũthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ nĩ magoti kana nĩ mbeca ciume mũhuko ũhoro ũcio ũgĩtiganwo naguo. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta agĩũka mena President Ruto current president and deputy na hĩndĩ ĩyo nĩ marehire kĩndũ gĩetagwo Linda Mama ĩrĩa igeria rĩa kuona kana nĩ magakinyanĩra kĩoneki kĩu gĩa social health insurance nĩgetha mũico magakinya kĩndũ twĩtaga universal health coverage mageria o mathĩna mau ma budget makirehe thĩna no makĩambĩrĩria makirehe kĩndũ gĩetagwo Linda Mama. Linda Mama mutumia okaga thibitarĩ taruo Kabagathi kana athi Kiambu agathie tu na kibande ihinda rĩa kũheo mwana rĩa kinya akeyandĩkithia akaheo mwana akainuka rĩu thibitarĩ ũrĩa atigagwo ĩgĩka no gũtũma maratathi mau na ũtungata ũcio kũrĩ NHIF mũgatũmĩrwo mbeca icio no nĩguo mutumia ũcio ndanarĩha kĩndũ na kuheo mwana na njĩra ya kawaida kwarĩ o 10,000 to mũthĩ thĩinĩ wa package ya SHA gũthiĩ theater cesarean section 30,000 o to mũthĩ no he kaũndũ andũ aya a SHA kana aya mathondekaga SHA thirikari-inĩ na ona ni ndĩ thirikari-inĩ mariganĩirwo makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ ona wa retain 10,000 harĩ kũheo mwana wa kawaida na 30,000 harĩ CS no auga mũndũ ũcio oka eyandĩkithia ambe arĩhe mwaka mũgima 6,600 rĩu tarũ thibitarĩ ĩrĩa ndungataga rĩ tũtungataga andũ a Kĩbĩra Mũkuru kwa Njenga Kangemi na kũrĩa kũngĩ na ti kuga atĩ thibitarĩ ya Kiambu nĩ ngũrani tondũ ona gũkĩrĩ ona andũ makĩrĩ thĩ biũ na no marabatara motungata na ihinda rĩa mwana mutumia kũheo mwana rĩa kinya nĩ rĩa kinya rĩu okambaga thirĩ ona kũrĩ na kĩbandĩ rĩ ndena mbeca cia mwaka ũmwe nĩgetha akaunti ĩyo ĩgĩe muoyo ngetia SHA manjokerie nona haya nĩ makĩgeririe hĩndĩ ya Linda Mama makĩongera kĩndũ gĩetagwo Edu Afya Edu Afya nayo yarĩ ya ciana cia cukuru maragerio gwĩka atĩa rĩu thirikari ĩno rĩ na ndakwĩra ndĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩrokire na kĩndũ twĩtagwo bold move ikinya inene mũno ĩrauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ya social health insurance ĩtũrĩte ĩgeretio na ndĩkinyagĩra rĩ ithuĩ nĩ tũkũmĩkinyi na nĩkĩo twĩkorete hau tũrĩ rĩu rĩ ũma nĩ ũyũ niĩ ngĩciria na meciria makwa ũgĩtiriha ndagĩtarĩ matanya nĩ mega no ndĩreciria atĩrĩrĩ kwĩna thĩna wa mbia na thĩna wa mbia ũroka na njĩra ĩno Gathoni niĩ nawe twandĩkĩtwo rĩ ithuĩ tũtirĩ na choice irarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ na icio ciĩkuo nĩ guaranteed mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo gĩkomba na nyama kĩma na thoko ya Kiambu na ĩrĩa ĩngĩ rĩ mũndũ ũcio ndararehe mbeca na hihi rĩ gĩtũmi kĩmwe ngĩciria kwaga kũrehe nĩ rĩrĩ agĩkorwo athiĩ thibitarĩ Kiambu gũtirĩ ndawa rĩ athiĩ gũtirĩ mbica rĩ mũndũ ũcio ndena confidence kana mwĩhoko kana ndaretĩkia atĩ mbeca ciake ona aruta nĩ gwĩka atĩa twĩyũria atĩrĩrĩ to nyamũ ĩno ya SHA no nginya tũrenda ĩrute wĩra rĩ
nĩ tũbatie gwĩciria na njĩra ĩngĩ model ĩngĩ ya financing ona korwo nĩ ĩrĩa twĩtaga hybrid ĩno ĩho tuongerere kaũndũ kangĩ ta ka magoti kana kĩ. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Sera na ndagĩka ĩmwe ciugo ciaku cia mũico. O toguo ndagĩtarĩ oiga noguo ngwarĩtie ngoiga ndĩreciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo na model ĩngĩ ĩkũ-boost contribution ĩrĩa ĩho currently ya SHA kana ũndũ ũcio ũngĩ thirikari yo yenyewe ĩtwĩre kana nĩ mabiũ mena kĩgĩna gĩa kũigana gĩa ũtungata wa SHA na kana hihi rĩ mararemwo gũtũrĩha nĩkĩ na no tũkũiganĩra. Thengiũ mũno Sera Ng'ang'a ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Alex Irũngũ nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega kuma mwena wa andũ arĩa maraheana motungata kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Kũrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio reke tũnyitanĩre na Harun Njoroge wa Maina nĩgetha nake makorwo magĩtiriha na ndagĩtarĩ Gĩthĩnji. Thengiũ mũno Gathoni, ona ithuĩ toguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga o gũtiriha tũrĩ na ndagĩtarĩ Gĩthĩnji. Ndagĩtarĩ nĩ atĩa tũbatie gwĩka? Hihi nĩngũiguĩte ndagĩtarĩ Alex harĩa kĩambĩrĩria-inĩ auga nĩ tũbatie gũikara thĩ rĩu twĩke stock taking ya arĩa SHA ĩtũkinyĩtie, marĩa marathiĩ wega, marĩa matarathiĩ wega. Nĩ ũkuona tarĩ ho rĩu tũbatie gũthiĩ. Na hihi kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kana ũrĩa ũguo kũratuĩka Akenya anini nĩo mararĩha SHA, ũguo nĩ kuga hena ũhotekeku nĩo marakuua mũrigo wa Akenya arĩa aingĩ, mamirioni ma Akenya arĩa matakĩrĩhaga SHA. Hena ũhotekeku hau nĩho hihi thirikari irathiĩ ĩkĩhihinyaga mbeca igakĩaga kuma gũkinyĩra mathibitarĩ hĩndĩ ya kũbatie nĩgetha mũbango wothe ndũgakĩharagane tondũ contributors nĩ anini gũkĩra end users. Nĩ ngatho Harun nĩ ũndũ wa ciũria icio cierĩ. Nyambĩrĩrie kĩo kĩa mũico gĩa kwamba kuga nĩma andũ arĩa mararuta mbeca icio nĩ anini gũkĩra arĩa marabatara ũtungata. Na twakinya harĩ tuga arĩa mararuta mbeca imwe icio amwe maraigua nĩ kũiywo maraiywo tondũ mararĩhĩra service matangĩona, mararĩhĩra service maimĩtwo tondũ mĩcara yao ndĩakinyĩte. Na ngenda kũririkania waziri cabinet secretary Honorable Duale atĩ tũrĩ Mombasa mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ nĩ atwĩrĩire nĩ egũtwara debate ĩyo parliament na ĩthiĩ nginya senate. Mbeca ici cianjie gũtinio gĩtingĩ-inĩ harĩa mbere itanatũmwo kũrĩ counties nĩgetha na mĩcara yacererwo ya counties aruti a wĩra magakorwo othe nĩ makavĩirwo nĩ SHA. Na koguo tũkweheria kaũndũ kau ga kũigua makĩiywo tondũ marĩkorwo ũtungata wa gũthiĩ na mbere. Kĩrĩa kĩu kũnjũrĩtie nĩ kĩohoro wa harĩa magomano-inĩ ma njĩra nĩtwagĩrĩire twĩcirie tondũ tũgĩkorwo nĩtwoire njĩra ĩtagĩrĩire o ũrĩa tũrathiĩ kũnene noguo hena ngarama ya gũgacoka kũripea. Rĩu twĩke stock taking tũrore harĩa tũrĩ tũcoke harĩa kĩambĩrĩria twambe kuona tondũ nĩtũrona nĩma andũ ũrĩa tũrenda kũmetia mbeca itirahota gũka rĩ kana ciakinya harĩa itiragaĩka rĩ kana itirarekererio mahinda mamagĩrĩire rĩ nĩ atĩa wekagwo mbere warĩ mwega tũngĩcoka kũrĩ guo nĩ atĩa ũngĩbatara kũ improve. Ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩtie na twanjue nĩ tũratĩrĩ harĩ ũnjĩtĩkĩrie tu ngwete kaũndũ kamwe njĩre ateti a gwitũ Kiambu MPs yothe mena wĩra mena responsibility MCA othe mena responsibility kwa arĩa macagũrire ona governor ena responsibility ya gũcokia health ya Kiambu harĩa yagĩrĩire. Na nĩ ndĩrakena tondũ mwito wa governor to bring Kiambu back to how it was. No twĩharĩirie gwĩka ũguo, twĩharĩirie kũmũteithia kũmĩambatia. Na ona ngĩnjĩta rĩu afternoon auga nĩ ekwenda tũthiĩ tũkanine mũgomo ũcio wĩkuo no tũgũthiĩ na tũnine tondũ Dr. Irũngũ harĩa auga nĩmanogetio nĩ wĩra tũmahete wĩra mũingĩ mũno. Andũ a Kang'ata noguo marauga no ateti aitũ mathiĩ wĩra mbere kuga atĩ gwitũ nĩ kwega no riarĩte tiguo. Rĩu agĩkorwo Madam Director harĩa nĩ auga nginya kwao nakuo gũtirarutwo wĩra rĩ andũ aya mangĩtuĩka Nairobi nĩ kwagomwo rĩ na Murang'a nĩ kũraihu mwena matingĩhota gũthiĩ Murang'a rĩ turauga mathiĩ kũ na ateti aitũ marauga nĩ kwega tondũ ti arwaru. Nĩtwĩharĩirie tũikare thĩ nao twaranĩrie tũnine maũndũ maya nĩgetha tũcoke kũrĩ policy ciao maũndũ ma maugĩte magwĩkĩra Wanjikũ rĩ
matuike nĩ mamekĩra. Thengio muno. Ucio ni ndagĩtarĩ James Githĩnji, ni we chairman mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya madagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ akĩrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Na ndũmĩrĩri iria mwatũma haha nĩ nyingĩ mũno, amwe nĩ marauga SHA nĩ mateithĩtie, nĩ tuona messages ta 2-3 cirauga andũ nĩ mateithĩkĩte nĩ SHA, no aingĩ mũno maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa menakĩo, mũndũ agakorwo nĩ arĩhĩte kinyagia mwaka mũgima, no athiĩ thibitarĩ akerwo ĩrathirire ira, kana ningĩ agathiĩ thibitarĩ akerwo no mũgũrire ndawa kũu nja, kuma kũrĩa PGH Nyĩrĩ level 5 maũndũ macio marahanĩka. So tũgũthiĩ na mbere nayo tũkĩerekera gũkũngũĩra mwaka mũgima wa motungata marĩa maraheanwo nĩ SHA, tũkĩũrania thabarĩ ĩyo ĩkinyĩte ha gũgĩkinyĩria mweri ũkĩte, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe mwĩroreri, nĩ tondũ we nĩ ũrahũthĩra ũtungata ũcio wa SHA, na tũcoke tũnyitanĩre na ataaramu taya twĩnao gũkũ studio, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka nĩgetha tuone kana hihi twahota gũcokia bũrũri magomano-inĩ macio ma njĩra ndagĩtarĩ Githĩnji atarĩria, nĩgetha tũranie tũkinyĩte ha na nĩ hatwatanyĩte, nĩ hatũrĩire, nĩgetha tũcoke tũkĩmenye tũgĩe na ũtungata mũithĩranu wa ũrigitani kũhetũkĩra mũbango wa SHA. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, handũ-inĩ harĩa othe mahotithia ũmemerekia ũyũ, kuma producer witũ etagwo Martin Mũnene, hamwe na mwerekeri witũ Masĩ Njerũ, na arĩa othe marateithĩrĩria maũndũ-inĩ ma thauti na maũndũ matiganĩte, nginya ũtheri na kamera. Tũbendithĩrie mũthenya mwega na nginengere Gathoni nĩgetha nake akiuga kaũndũ ga gũtiria. Thengio muno Harun, na tũgĩcokerie ngatho ona ageni arĩa tuma nao gũkũ studio. Sarah Ng'ang'a ũyũ nĩ mũnini wa mwandĩki rungu rwa ngwatanĩro ya Rufa kuma kũrĩa Kiambu, na ningĩ no tuma na ndagĩtarĩ Alex Irũngũ, ũyũ nake nĩ CEO wa thibitarĩ wa Mbagathi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na taguo Harun atarĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra motungata rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Gĩa na mĩaga ndagĩka citarĩ kũraihu wa Werũ wa Nyambura nĩ egũkorwo haha nĩ ũndũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihi.